every week with Citizen Duca and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar. Wena dora 1,385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wicanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ukenere barbecue dinner, wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini, Adventure Park, ugerere cikaro-ini cia unduire cia Souq Waqif. Wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Ni policy imwe ukamukira insurance covers nyingi ugitire stoko yaku, andu aku a wira, machine ciaku ona maundu maria mothe mangiyumirie biacara-ini yaku gwa combined business insurance cover. Sherera understandinsurance.co.ke umuthi. Ini uri waria shafashi ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu uyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga shafashi horo ona ciina mucamo mwega. Kumenya maingi megie mitu ya kuma Palea Millers, nyitanira na Jeff Kuria o rucini tukihagaria. Neotikite wega ndimukenu gumonogo ciro gucokerera Ngai ni undoreire ibata riakwa Ngai gumonogo ciro gucokerera. Njitagwo Phyllis Buthia na ndirathikiriria thiririka na Kamonde na Wakarindi thiini wa Inoro FM. Nice na nice niguo turageithika twageithio riu gwakinya ne ngima mucamo mwega mutu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea ni mutu thondeketwo na ubaciriri munene wina vitamins na minerals no rendio na thogora mubacirire. Oho mena mucere wa pure pishori wina mucamo mwega niguo tukuhinyerie maingi megie mutu wa ngima wa Nice Extra na mucere wa gikiro kia iguru wa pure pishori. Nyitana na ithuĩ o rucini tukihagaria. Thiririka ni wira o tugithiririkaga matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Wakarindi wa Ndeithi na Simon Kamonde tugithiririka. Wakarindi wa Ndeithi, Simon Kamonde na Jonathan Tugikonyore. Jesu wa mama yaku riura rutawira Studio. Wendo abatiga gothie sokana thutha twarie hari undu tutanarinyia. Dike koirania na tugitindania ona turaranie ukangwire ukaundu. Dike koirania na tugitindania ona turaranie ukangwire ukaundu. Wendo abatige gothie cia mariro koigwa ikiriruka. No endo waku ratha makagoro, oi no endo waku ratha makagoro. Philip Waril Image Logistics. Doira jatha tawenda toyo waku na ndikirenda wona abotithio hanini. Doira ndengeronetie na rohuho ongetha wendo toyo abotige guthie. Doira ndengeronetie na rohuho ongetha wendo toyo abotige guthie. Mwendwa abotige guthie cia mariro koigwa ikiriruka. No endo
Maina tu bros. No ready asuma. Jude Maina, no nyanagera waja asali. Wisdom Studio. Miaka yothe ndairahang'ire wendo ũratũire naguo no kũnyuĩrwo kĩmanyũko na tondũ wendo tayo ndirĩ ndawona wendo ũyũ kĩrĩrĩmbĩ ngũkũnyuĩrwo kĩmanina na tondũ wendo tayo ndirĩ ndawona wendo ũyũ kĩrĩrĩmbĩ ngũkũnyuĩrwo kĩmanina mwendwa ambotige gũthiĩ ciawa marirũ ngũigua ikĩrirũka no wendo waku ũrathamaka ngoro ũi no wendo waku ũrathamaka ngoro mwendwa ambotige gũthiĩ ciawa marirũ ngũigua ikĩrirũka no wendo waku ũrathamaka ngoro ũi no wendo waku ũrathamaka ngoro wewe nyoko ya Jeni geithĩria macenogari no mwĩre no tũrathiĩ Sapa China. All the way, kuma kũndũ gwĩtagwo Kongo-inĩ, kũu nĩ Kĩharo constituency Murang'a County, kana the county Murang'a, etagwo Joyce wa mama. Rĩu rwĩtagwo abotige gũthiĩ thaa inya mũthikĩrĩria ena ndagĩka cigana, ena ndagĩka 24. Uyu ari muci wotu ginotanda Ino FM. Good morning to you. Akere Friday. Umuthi twambĩrĩria na mũthũngũtho niguo kĩmudi kĩa weekend gĩũkĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu kuma thaa ici nginya cia thaa mũgwanja cia mĩaraho nĩ gĩthaa gĩathirĩrĩka gĩtagwo Msere time. Agĩtagwo Wakaresha. Rĩa hothi ũrĩ how are you? Good morning to you. Mwega wa mathaa mũthania gocwo tũmũkũbia Yesu Kristo nĩũrairie mwaki nĩũrokire kũmatha tũgaitinagwo nĩ ithe ici na kwa twasimatha tũciona irũmia moko ciarũmia moko nake Ngai atũteithie gũciramata. Sasa weekend imeanza. Oh yes, tu live na Facebook page itu ta Inoro FM, tu live YouTube Inoro FM, TikTok na Inoro FM kwa guothe muthikiriria thio twike munata witu twaririe na 22989 ucio ni mwena wa SMS arakatumenya we. How is your Friday morning?
Tucoke tukugemerie muthenya waku na kindu gitagwo mbeca cio kuma kuria gwa Changamkia Chris. Tunashirikisha kugiri 10 guthikiriria umuthi ni Friday. Uguo ne kuga no tutuge andu ere. Joyce wa mama. Kiuria kihuthu muno rorio kana ciuria huthu muno rorio thimu-ini yaku kumenya inoro kurithania wega kuritambura kumenya memerekia yo no memerekia wayo wakudegera mweke wakuma na mbeca thie thimu-ini yaku hura na beno ya star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash ukorio ciuria huthu muno ciĩgie memerekia wa Inoro FM na tabarĩra ciayo. For example, no urio no ukurehagira tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ o Sunday. Namba ĩmwe Jeff Kuria. Number 2 Nyox Wakata. Just that. Ugacokia. Ukamenya hau ni Jeff Kuria. Na no urio kiuria kingi. No wambĩrĩirie Inoro. Werio. Number 1 Mwai Kibaki kana SK Macharia. You see? Very simple. Ukamenya hau ni SK Macharia. Shirikisha kugiri 10 muthikiriria niwe cietereire na rikorwo wathie thimu-ini yaku uhure na beno star 236 star 2 hash. Kiuria kia mbere racokia free of charge. Thiri ne gucokia ciuria nyingi. Thaka ria mbere, thaka ria keri, ria gatatu, ria kana. O ithaka rikunengere point igana rimwe wagwa ndurorera ukanengero point 50. Mwothe ni Friday tunengere andu eri kana thatu na kanana. Star 236 star 2 hash. Eta Changamkia Chris. Gaka ndukauga thigũkũ nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Itigwo. Bora uhai. Ona kĩndũ. Ndũkanauge bora uhai. Na tukire na indo. Tutaficha nyuso wapi wa Karende? Tukiwa na nani? Tukiwa na wewe. Kwa nini? Kwa nini? United opposition ile. Hai. United opposition. Aga ithete ko aga United opposition iko on line tu. Akinya ground. Aenda kurigo kana kuhuranio. Kwanuru kuhuranio. Ndoro wahurwo bara ya githigithanio karigwo ni hawa guthwo. Ugaturwo mwĩrĩ wothe. Nĩ wahurwo pa. No guo bara te yahuragwo ni aciari aria tene. Giboko arakugutha kanua agakugutha mũtwe ndaramaid. Uraigua atia? Katutikomete. Na rĩu rĩ turatukanagĩrwo to turonaga methu aka update. Congratulations Karis. Tukona kĩndĩkĩ. Congratulations wa Muthende. Kwanza kĩndĩkĩ arandĩkire fire. Ajua imeenda. Ukarigwa atĩrĩ rĩu nĩ atĩa? No ũraria ma. Finally. Imeenda. Imeenda. Hata si hiyo tu. No wega matina mutunya kiheo kia wini. No ekuruta hit song. Lakini mumegongo. No wega matina mutunya kiheo kiria Ngai ekirite thiini wake. No atunya ici ingi ciothe. No matina mutunya kiria Ngai ekirite thiini wake. No aine ona no atuike gospel singer. Ndo mbere ni matumakia kidogo. No mbere. Giriara. Mbere. Ona inyue mbere na matikanoke gutwira ngamatirекirwo ngatia. Mathirethani. Aigua kuu ati kwina maandamano. Tutigoka. Mubuki wa mbere etagwo wa Muthende. Ayaya. Congratulations wa Muthende. Huthu lakini uchungu. Mama zetu zingine ni ngumu. Sasa zingine ni ngumu. Congratulations wa Muthende. Ya corona ukiruta ukitungatira andu a mbere north. I am happy. Happy Madaraka. We are happy for you. Happy for you. Muthende Ngai gutongoria ugitungatira muingi wa gwaku wa mbere north. Muna turamwendete. Nikakuengeria ma. Abana, we loved you. Tukwendete wa Muthende no gicokie rio. Ni twarutirie gagwetwo bunge. Riu kabari twa cokia riria tene utanacenjia riu thaici wi wira nduramaindi ritwa riu cokia riu ringi ni undu wa giconoko bunge eheria wa Muthende reke tugwitaga riu ringi ria rio Ngai kana hari tugwitikira hau ni haria riri ni haria mutigagwo ni mundu ukauga ni ngumu ku accept no mbere ri mbere
mbere nĩ matũrũ nĩ marũnda jeshi Ai. nĩ marũnda bũrũri ndũmenya bũrũri wothe ũrarĩ mbere by the way no tũtirarĩ election ici ingĩ-inĩ ici cia Naroko nakũ maitho mothe mararorete mbere Na mũramenyaga. ai rũcinĩ thaa 2 Mwĩkĩte DCP no ithuĩ gwĩciria mwena ũrĩa andũ aingĩ marĩ rĩ nĩ haha kanua. Kanua ni United Opposition rĩ. Na kanua. United Opposition ni. Lakini matendo haha muno. Ni kwaria. No akinya ni guikia kura ri. Matina ona by the way ni ndĩrecire ona andũ arĩa ingĩ ndĩrona magĩikia kura rĩ nĩ arĩu. Andũ akũrũ. Nĩ arĩu na akũrũ. Na andũ akũrũ. Ona arĩa maroragia ciũria nĩ andũ a mohoro rĩ. Either njamba. Na maraikirie kura na njamba. Rĩu ũmenya no thiũ kamake haha. Njamba ekuoni hau kĩanda nĩho mũini arĩ. Mareciragia mũndũ aratiji harĩ ũrĩa atarenda. Arakanjaga ũrĩa atarenda ũyũ nĩ. Gwĩciria aingĩ mathire gũkanja hatutaki huyu. Anyway, congratulations wa mũthende. Ũgetungata andũ mbere nothi. Tukwendete Ngai akũhe ũgĩ ũgĩtungata rĩrĩ waingĩra bũrũri-inĩ itĩna rĩrĩ rĩaku rĩa mwaka ũmwe nĩgetha tũkinya 2027 mwaka ũmwe nĩ hau no hau rĩu nĩ ayũmia ndarĩ hau nĩwĩkora cokia mahĩa twende kazi DJ Baja, good morning. Ririkana tuga kuria kundu gwetagwo Changamkia Krisi kwina mbeca cia kuthia thimo-ini yaku hura *236 *236 Orio ciuria huthu muno ciĩgiĩ umemerekia wa Inooro FM acokia ciuria nyingĩ otaria ũngĩhota ciringi 10,000 nĩ cietereire mũthĩ nĩ Friday. Oh yes. Wisdom Studios. Tare dakinyo bimo yakwa na toragere yatene kifugo mu watishinyo shiwe tomado mereri guhe omenibie wado akwa ne kikere kenge ivenyare akuletirira yanonge koroine yako toragore wina ivenyare akuletirira yanonge koroine yako toragore wina. This is DJ Baj. No matirage imahoyagire itondo nĩ maiyago hũthũ ingĩrĩa maitho mao mona wendo-inĩ ikanĩrĩriai mũgacĩre
Shida. B-U-D-G-E. Budge. Wanogane muthurigwa ungianogete miaka 10 oria soke harimire kana one onge magitanio roria gisoka te tondo ne mono gukoyora yurio ni arume guothe oguthie ugukorwo arume wendoine ikaniriria imugasire Bushi walk to the north. Mwere wonete maiki undurume ni murume ona rumi twandagikaya ondo atwitwo kiongo ni ngai igonawe munyitirire tukamusaithie muoere muno mucio turagio ni ihoya ikeno na thayo iture kwanyu wendoine ikaniriria imugasire nyaga swaswaroma no igorosi subukia gukuma wakiugikera gagatsiko ige garoiga kwi mundu raruruma garumwire andu komaga nawe garoiga gake erire gakombe tene gatone tenginya muvi iria karagu rumukireka rarigo ndandio kire na ndiuri iria karagu rumukireka rarigo ndandio kire na ndiuri gakakanyatha manyina wa mwangi kareka teagu kuna tigakwa isi thigara ne cia umwendwa na ndinyuaga thigara guku gakakanyatha manyina wa mwangi kareka teagu kuna tigakwa isi thigara ne cia umwendwa na ndinyuaga DJ Patch. Mamie kukuja wanini leo ukunita nisalimie ndani ya kikuja urakera ndani haja kuja karakwera ndani amekuja wapisha nora kera gashunge kagagosonga ndio gukaura wapisha nora kera gashunge kagagosonga DJ Patch kakakanyatha manyina wa mwangi kareka teagu kuna tigakwa isi thigara necia umwendwa na ndinyuaga thigara guku kakakanyatha manyina wa mwangi kareka teagu kuna tigakwa isi thigara necia umwendwa na ndinyuaga thigara guku DJ Patch Inoro Shesheni ya kwena Sikiza ngita Ethiko cia muici mane mirongo ena kumbio tuirie mwana umego wakwa tuire na rori thiaga mara tanimbo iwa kwano akwire ile daroga mia muikifa na faraona lilia ngurara dereva ciugaga nĩ kũrita gaciĩra nĩ gĩtĩo gĩa gwakwa dereva ciugaga nĩ kũrita gaciĩra nĩ gĩtĩo gĩa gwakwa gaka kanyatha manyina wa mwangi kareka teagu kuna tigakwa ici thigara nĩ cia ũmwendwa na ndinyuaga thigara gũkũ gaka kanyatha manyina wa mwangi kareka teagu kuna tigakwa ici thigara nĩ cia ũmwendwa na ndinyuaga thigara gũkũ iria cirĩ ngoro-inĩ nĩ irĩ hinya mũno kuma wenda gũkwĩrwo manini na ndũkũiga nĩ ngũcokĩa
ningenda kwegwatia niĩ njugĩte Ngai nĩathũire no harĩa thĩna tarĩ yakwa kĩrĩa ndenda to nginya ngĩ nenda kũrora nganiĩ ngona ta ngarigia nawe tiga no harĩa itamenyete ihinda iria njega nĩ iriene tiga no harĩa itamenyete ihinda iria njega nĩ iriene Kanyundo Uoro ingegeragia ndamenya atĩ nĩ wathire na wathire ũkĩhika kũngĩ ona twana nĩ wagĩire rĩrĩa ngakinya kwa ngoma hihi nĩ ngacinwo rĩngĩ na marĩa ngeragĩra ndĩ thĩ nyonaga atarĩ maiganu nenda kũrora nganiĩ ngona ta ngarigia nawe tiga no harĩa itamenyete ihinda iria njega nĩ rĩene tiga no harĩa itamenyete ihinda iria njega nĩ rĩene ihithĩria Khadija ũrĩa Subukia ibuku rĩa Ngai riugaga Ngai nĩ mũrĩanĩria na nĩagakinyanĩria ciana waganu wa maithe mao nĩ atĩ baba witũ ekire ũyũ ndũraga ndĩhaga na kwenda mũno ti mahĩtia ningĩ to niĩ nyiki mwĩhia nenda kũrora nganiĩ ngona ta ngarigia nawe tiga no harĩa itamenyete ihinda iria njega nĩ rĩene tiga no harĩa itamenyete ihinda iria njega nĩ rĩene Ndĩra imagine gathoni ndĩra tũire niĩ ngwetereire Ndĩra imagine mwendwa ndĩra tũire niĩ ngwetereire Aririkana irĩko citũ niĩ ngoimwo nĩ ngoma Na rĩu nĩ wakendiga na wandiga matawa-inĩ Na rĩu nĩ wakendiga gathoni waigwo nĩ mũthuri ũngĩ Oyo wendo ndiendanaga kũgũrũ kũmwe thĩinĩ kũngĩnja Tondũ wendo wahanire ta mũndũ warĩkĩtwo wĩra Ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩawĩrwo ndũkaroke Ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩawĩrwo ndũkaroke Machete Oyo ti wendo wa ma nĩ kwenderio nyendagĩrio Mũico wa mweri ndarĩhwo noguo nyonaga wendo waku Hĩndĩ ĩrĩa itarĩ mbia we ũnjiguaga ndũbia Ndanire ta bunda ndũire ngucĩtie wendo waku Ndanire ta bunda gathoni ngucagie wendo waku Oyo wendo ndiendanaga kũgũrũ kũmwe thĩinĩ kũngĩnja Tondũ wendo wahanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra Ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩawĩrwo ndũkaroke Ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩawĩrwo ndũkaroke Mwĩgerekanio mwanake tigana naguo Mwĩgerekanio mũirĩtu tigana naguo Ũrĩa niĩ ndĩreka tigana naguo tigana naguo tigana naguo 1, 2, 3, 4 Mwĩgerekanio mwanake tigana naguo Mwĩgerekanio mũirĩtu tigana naguo Ũrĩa niĩ ndĩreka tigana naguo Piro Rekei ndĩmwĩre nĩ kũrĩ ũndũ nahĩ na nĩ kũrĩ iregaga mĩtheko Nyamũre gakĩirwo nare gakĩhetwo mũndũ nĩarũmie ngothi yake Andũ me maũndũ na nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩcaria kũna wagĩa nja Waigua gũkiugo ũguo nawe tiga kugo tamenyete gĩtũmi kĩayo Waigua ũyũ nĩ mũici nawe gathiĩ kũiya Waigua nĩ mũgũthi nawe gathiĩ ũkagũthe Waigua nĩ kauci nawe gakauce Waigua nĩ mburũka nawe kaburũke Na mwĩgerekanio nĩ warĩire ciũra na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ DJ Patch Andũ aingĩ mamenyerete kwĩgerekania Ona ng'ania rĩ mũrĩu ũkararamba Na rĩngĩ gwaku gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa
magwaritaya na nĩ handiceti na wakaritaya mũiganane angĩakaya higa ndũngĩara toro na wokanjia yaku ĩgakwama Jonia kobaruni ũgathiĩ gũkomba na ndũhĩwe gokari hatea Jonia gũra ngari ũkagũra yaku ũkiugaga ndũngĩthiĩ na wangũra Waigua nĩ mũici nawe gathiĩ kũiya Waigua nĩ mũgũthi nawe thiĩ ũkagũthe Waigua nĩ kauci nawe gakaushe Waigua nĩ mburũka nawe ũkaburũke na mũgerekanio nĩ warĩire ciora na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ Ega matũngũganĩre ndari na ting'ano cia marimũ Ngwĩre wendo waku wiki nĩ njiguaga nĩ ũnjigaine Mwendwa wĩ wakwa atarĩ nganja nĩ ta ndoiga nĩ manyiga gũtiga Nĩ ũrĩkũ ũcio ũngĩtarũra meciria niĩ ndiganĩrwo nĩwe Na marĩa mothe twaneka wa mami niĩ ndiganĩrwo nĩmo Mwendwa wĩ wakwa atarĩ nganja ndĩ ta ndoiga nĩ manyiga gũtiga Ndiũragia ngũgũtiga ngacarie wendo rĩkũ cio tarĩ Na kaya wega kĩiyũra twatheregio nyitĩte guoko Mwendwa wĩ wakwa atarĩ nganja ndĩ ta ndoiga nĩ manyiga gũtiga DJ Badge Wendo waku ũnjangaga ngaremwo nĩ gũtimũra kanua Rĩrĩa kũnjũria nyuma kũngaigua ta wanjũria ndatindatea Mwendwa wĩ wakwa atarĩ nganja ndĩ ta ndoiga nĩ manyiga gũtiga Gĩtua mbaĩ-inĩ kĩaera Daudi na Goliathu Ngai akĩneana Jabeo yarĩ na ũhoti Moko-inĩ ma kamwana gakĩmĩtinia ngingo Rũhiũ rũrũngĩirwo hekarũ-inĩ ya Ngai Nohoera, nohoera, kĩgongona-inĩ nohoera, nohoera, nohoera Harĩ Ngai nohoera, harĩ Ngai nohoera Kĩgongona-inĩ nohoera Ona ithuĩ nĩ twĩire kĩgongona-inĩ nohoera Rĩma Daudi agĩtũmwo nĩ Saũlũ mbara-inĩ Ndaigana kuona mweke gwĩthaya matharaita Agĩkora Imereku mũthĩnjĩri kĩgongona-inĩ Akĩmũhoya rũhiũ kana itimũ athiĩ mbara-inĩ Nohoera, nohoera, kĩgongona-inĩ nohoera, nohoera, nohoera Harĩ Ngai nohoera, harĩ Ngai nohoera Kĩgongona-inĩ nohoera Ona ithuĩ nĩ twĩire kĩgongona-inĩ nohoera Karire thĩ agĩka mathabu ma wendo ũrĩa onire ũmwendete naguo Mara wamũrũĩrĩire ũtonga wamũheire kũnyitanĩra nake njuge Ngai mũtheri ndarora kũrĩa nyumĩte ona Ngai mũtheri ndarora harĩa nginyĩte ona Ngai mũtheri Ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mũtheri Ndĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai mũtheri
munene ndarora kunyumite wona ngai mutheri ndarora aria akinyite wona ngai mutheri ona korea ndirathie no ngai mutheri nimwehokeire maica makwa owe ngai mutheri Nenda kuhoya Faundirikana Gesitania sonokage Liria dema Vina ine maike Nenda kuhoya Faundirikana Gesitania sonokage Irema sianene Na mekuru wenge Irio watingetigera Tondowe hamwe nani Ire masianene na mekuru wenge Irio watingetigera Tondonde hamana Werire ade mare na ine maingi Nenda kuhoya Faundirikana Gesitania sonokage Werire ade mare na ine maingi Nenda kuhoya Faundirikana Gesitania sonokage DJ Badge. Badge. Ogana maoru neke uwo munene. How are you? Manyira uma wa blue. Thank you. Ahiki oko mana no baji. Asema baji ni noma si noma. Noma. Baji ni fire si fire. Fire. Msikia? Ni wakura twakura. Mambo bado. Ni furahide ti bando ni bando. Kare ndotia utira gitura gogwa na ni wiki ngima nduraga na maundu ta mau o muthenya no kinya njera ti bado iyo ti athomeire chogoria iyo ti athomeire chogoria chogoria ni kuo mwera gogwa ithu kinya arimu itu mauga bando hujafanya hesabu wewe bando aje ni ale wamebombea wewe Kamonde bando unachelewa shule wewe unachelewa Kamonde bando bado ukahuthia rurimi bado si bando nikenyo no ko mwathomeire cukuru ici tukanite wa Karindi kana uge mbambo no bamba ege wa no ko mwathomeire cukuru ici tukanite eu ni abinda kabira nyingi ndwe nyi thomire taoni no na riu kwina ciana ciothe muthemba wothe ithuĩ twathomaga na all tribes nginya Gĩkũyũ tũtiaragia twaragia Gĩthweri ithuĩ twathiaga kwĩhitha kĩara-inĩ gĩa cukuru ithuĩ twehithaga kĩara-inĩ gĩa cukuru wa Karindi twaheagwo muntu nĩ kwaria Gĩthweri ithuĩ nginya mwarimũ atwĩraga we aria Gĩthweri onokorwo nĩ broken ndũkũheo muntu uka badge uka tuthi na we 7 uka tuthi nyusie musie wewe ithuĩ muntu wa Karindi nĩ ũndũ ithuĩ twahithaga tondũ tondũ no he story ũtangĩhota kũheana na Gĩkũyũ na Gĩthweri na story ũtangĩhota kũheana na Gĩthweri na nĩ ũrenda kũhe iria ingĩ nĩguo gĩcama wamera kujeni twende ukamatwara na hau kiara-inĩ andũ tuotaga mwaki wa maratathi rĩu tũgĩthiĩ tũkamera mutanisema nikiwapea story na Kikuyu
Rĩu mũkerana bora hatigakorwo na ũrĩa wĩna muntu no rĩ muntu ũrĩa wĩnaguo rĩ mũtikamũhe story ĩyo ndagakorwo hau rĩu mũgakĩrĩa story na Gĩkũyũ mwarĩkia mũkatuonge Kiswahili sasa wa story ta rĩu ekanda ĩmwe yonire mũtino na maithikiri we weekend madre ithe no kinyoke rĩu nĩgetha agĩtũhe ũrĩa kũrathire gĩthwari nĩ kĩrangĩngĩrana na rĩu mande yako ĩ mũthenya wa gĩthũngũ rĩu agĩtwĩta kĩrathi tũtikĩrĩ hau tũkamũria mwaũra what happened atwĩra atĩrĩrĩ you see Friday me bicycle carry somebody here there turn here like this break no me like cut down it's my here blood blood and my teeth ndangĩana Gĩkũyũ nĩ Sania rĩu sekondetie mũnyaka no twagĩthomire ithuĩ twathomire kũu thokora-iyo Gĩthweri na twaria Gĩthweri twaheagwo mũndũ ithuĩ tũngĩaheirwo mũndũ nĩ kwaria Gĩthweri no nĩ kwabatara na mento mĩingĩ mũno cukuru tondũ o mwana nĩ arabatara mũndũ wake ona arimũ mũthenya wa Gĩthũngũ matagĩtwaragĩria matwarĩri matwĩre atĩ mũthenya wa Gĩthũngũ na gũtiakorwo noise maker ũra noise making na kĩ mũthenya wa Gĩthũngũ mũtingĩra story mwarimũ ndangĩkũnegenia kũria kũrĩa ũrarĩ tondũ gũkũria atĩ ira ndũnoka ndangĩhota gũkũria rĩu nawe ndũngĩnegena wandĩkwo noise maker okorwo nĩ rwĩmbo ndũrĩina rwa Gĩkũyũ ndũrĩhota kũmenya story na Gĩthũngũ twaragio give homework noise yako ĩkiugo kĩu you okorwo nĩ mwahĩtani wa mwĩraga you rĩu nĩ ũraigua nĩ ũrenda kũmũruma no rĩtirauma ũkũmwĩra atĩa na Gĩthũngũ atĩ nĩ ũkuona you even you even you wakoragwo ũguo mathabu mau maingĩ tũtiarĩ ithuĩ rĩu agĩũka gũtwĩra mbando atĩ nĩ ũru rĩ tĩ mbando nĩ ũru ithuĩ tũĩ sawa mbando Rigeria mothe nĩ Friday twendaga rwĩmbo rũkaingĩha mĩario ĩkanyiha no mbere ya maũndũ maingĩ rĩ Muhia wa Maina aroka ha in the next 2 minutes nyondo wa mohoro ma thaa 5 yes immediately twarĩkia mohoro ma thaa 5 yes nĩ tũgũtuga mũndũ ũmwe na ciringi ngenenge ciringi 10,000 yes githainĩ gĩkĩ kĩngĩ twarĩkia mohoro ma thaa 5 tũtuge mũndũ ũmwe na ciringi 10,000 mothe nĩ Friday twetaga mbeca ikanyaga tũkũnengere cia weekend cia Christmas kũmenya inoro kũrĩithania wega ũkũnengere kanyamũ ũngĩona kana ti kanyamũ ciringi 10,000 ti mbeca nini yes nĩũgũbanga family yaku mekĩrega shopping ĩkoronika kuo kwenda kũgũra itonyo tio mothe nĩ ũgwĩkana kĩndũ gĩtagwo ciringi 10,000 ndũkĩoya thimũ yaku hihinya *236 *2# *236 *2# ucokie ciũria hũthũ okorwo wĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kwamũkĩra ciringi 10,000 tũkĩrĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ tũkĩambĩrĩria ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũkĩrĩkia mohoro ma thaa 5 na mũndũ ũranjĩra atĩ ndathomeire polling station nĩ ngũmũringa nĩguo marugire wathomeire driving school aingĩ mathomagĩra ta kũu gwakwa nĩ harĩa niĩ ndĩ handũ mandĩramera aciria andũ mangĩũrio gũkũ Uwe ta Esther du rĩa ndũmũthimaga rĩ. Amũrora we. Ithe tata, tareke tũthomera mohoro. Hurikeria nĩ thaa 5 cia rũcinĩ tũgĩcokereria mbeca ciaku na rwĩmbo ũmũthĩ nĩ Friday. Good morning. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge. Sesenia ondoire wito ona mburo kairete Inoro noyo era sinamo nakai
Kware Inoro FM Inoro Roshine Roshine rwega itha-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithano. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie na kũrĩa mwena wa Nyandarua kũrĩa bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Gwakanyua wodi-inĩ ya Magumu kũrĩa Kinangofu ĩkaire honge cia ũgitĩri kũmateithĩrĩria kũhĩtana na mwanake ũmwe wa itũũra rĩao ũrĩa ũranyamaririe kĩmwana kĩao kĩrĩa kĩrakoretwo kĩarua na gũgĩtiga na ruo rũnene. Kĩmwana kĩu kĩrerĩkana kĩranyamaririo na njĩra ya gũcinwo na maĩ mahiũ, kũhihinywo kĩĩga kĩa ũndũrũme na ningĩ ona kũhũrwo mbara ya mwĩrĩ na gũtigwo magego merĩ makĩenyenya. Mwĩkũĩrwo wa gĩko kĩu nĩ aracokete agaikio ngono nĩ maabitha borithi, ĩndĩ nyina akoiga nĩ aracokire kũrekererio na njĩra ya kĩriga nĩ maabitha borithi ceceni-inĩ ya kũrĩa Magumu. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Mwena wa Gwakanyua Magumu Kinangofu tũratũngana na bamĩrĩ ya kĩmwana kĩu hamwe na arata maihũirwo nĩ kĩeha, o magĩcũrania ũrĩa magũthingata kĩhoto thutha wa kĩmwana kĩu kũnyamario thikũ 4 thutha wakĩo kũrua. Nĩ rũhĩ ndahũrirwo na beti roda-inĩ gĩakwa hena jams. Rĩu o mũthenya ndĩrathiĩ thibitarĩ ndacinirwo na maĩ marĩ matherũku, ngĩomboka agĩcoka akĩnjitĩrĩria spirit na ndeto ĩno ya kwenja. Nyina atarĩirie atĩ ngero ĩyo yagerirwo nyũmba-inĩ ya kĩmwana kĩa mwene buroti ĩrĩa maikaraga, kuona kĩũndũire kĩmwana kĩu gĩtingĩaruĩire nyũmba-inĩ yake ona magĩikaraga buroti-inĩ. Niĩ nĩ thiĩte borithi gũthiĩ kũribota mwanake ũranjinĩire mwana wakwa agimarĩte e nyũmba na maĩ, agacoka akamũitĩrĩria spirit, mwana akagĩa na thĩna. Thutha wa ngero ĩyo kũhanĩka, ndagĩtarĩ ũrĩa waruithirie kĩmwana kĩu rĩu akoretwo agĩkĩrigita o mũthenya, kuona nĩ kĩrĩkĩtie kuongererwo ihinda rĩa kiumia kĩngĩ kĩmwe nĩguo kĩhone. Mwana ũcio nĩ mũhũre magego nĩ marainaina na nĩ mũthũkangia, arabatie kuma nyũmba ũmũthĩ mũthenya wa ramithi. Rĩu ndangiuma, ena wiki ng'ima egũthiĩ na mbere na gũthondekwo nĩ ndagĩtarĩ. Ngomborete buroti, gũkũ buroti itũ gũtirarĩ nyũmba mwana wakwa angĩgimarĩra. Maabitha a borithi ceceni-inĩ ya borithi ya Magumu nĩ marutĩtwo mahĩtia, kuona ona thutha wa riboti kũhũrwo na makĩheana OB, nyina wa kĩmwana kĩu aracokire aretio karatathi karĩa andĩkĩirwo, na thutha ũcio mwĩkũĩrwo wa ngero ĩyo ararekererio hatarĩ kũhingũrĩrwo thitango na ndũmĩrĩri cia aira citarĩ nyandĩke. Mũndeithĩrĩrie nyone kĩhoto kĩa mwana wakwa, tondũ nginya OB ĩrĩa ndandĩkĩirwo nĩ marandunyire na magĩcoka statement matietĩkĩrire kwandĩka statement, na rĩu mwanake enja. Rĩu marenda anene ya borithi mwena wa Nyandarua matigĩrĩre kĩhoto nĩ kĩarũgama. O rĩrĩ igeria ritũ kwaranĩria na komanda wa borithi mwena wa Nyandarua Stella Cherono rĩringĩte ihiga thutha wake kwaga kuoya thimũ na gũcokia ndũmĩrĩri nguhĩ. Ndaigua ndĩna ruo rũkĩkoro, tondũ ndingĩũmĩrĩria kuona mama akĩrĩra, ndingĩũmĩrĩria kuona mwana witũ akĩgererio ruo rũu, mwana witũ agĩcoka one ũru. Mwanake ũcio nĩ aratũthũkĩria kĩrĩa mbica ũru, tondũ nĩ tũronekana tarĩ ithuĩ anake twĩ na thĩna. Woi nĩ tũrenda kĩhoto kĩa mwana ũyũ, tondũ ona nyina wa mwana ũyũ arĩ ona thĩna ũngĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Harrison Garama Kombe wa kĩama kĩa ODM rĩu nĩwe mũhotani wa gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Magarini kũrĩa mwena wa Kilifi gĩcũa-inĩ. Kombe gwatĩire kura 17,909 akĩrũmĩrĩrwo nĩ Stanley Kenga wa kĩama kĩa DCP kĩa Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa nake ũraheirwo kura 8,907. Aigĩte nĩ egũtungatĩra mũingĩ wa gĩcigo kĩu kĩa Magarini na njĩra ya kwĩhotora kũnene mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027. Gĩcigo kĩu gĩa Magarini gĩkoragwo na aikia kura makĩria ma 80,120 arĩa meyandĩkithĩtie na kamĩtĩ ya ithurano IEBC. It is my utmost pleasure to declare Harrison Garama Kombe as the duly elected Member of Parliament for Magarini constituency. Na nja bũrũri rĩu andũ matanyiheire 90 nĩ marĩkĩtie gũkua thutha wa kũhobanĩrio nĩ kĩguũ kĩa mbura nene
ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura bũrũri-inĩ wa Indonesia. Ũhoro makĩria ũroiga kũrĩ na andũ angĩ makũmi maingĩ matoĩkaine kũrĩa marĩ kũrũmĩrĩra mbura ĩyo ĩrĩa ĩkoretwo ĩhĩrĩirie matũũra-inĩ ngũrani ma bũrũri ũcio thengia ya Indonesia. Mũiyũro oro hamwe na mbura ya kĩhuhũkanio nĩ ĩgomeire mabũrũri mangĩ marĩa nĩ hamwe na Malaysia na Thailand na gũtiga mamirioni ma andũ matarĩ na ũikaro. Amũkĩra mohoro maya amwe na mangĩ na njĩra nguhĩ ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa thita. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ Tuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na nĩ the Super Lady Mugure wa Karuiro. Ngucanio cia rigi ya FKF gĩkĩro gĩa sub county mwena wa Gĩthũngũri county-inĩ ya Kiambu. Weekend ĩno Brotherhood All Stars magakorwo magĩcemania na timu ya Kamodo kiumia kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Kanyore. Oro kĩharo-inĩ kĩrĩa Karatina United magakorwo magĩthimanĩra hinya na Kaba All Stars. Kĩria All Stars gĩathĩ kĩao magatũngana na Career Dreams na gĩathieko Golden Stars mahĩmbĩte nyeki na Kĩanjogu thukuru wa Kajai. Genia Community magatimurana na Kĩgumo Bakalonya FC na kĩo kĩrabu kĩa Gewa Academy FC makorwo magĩikĩria wikendi no ici menyithĩte nĩ mũndũ gwĩtwo Joram Aburu kuma mwena wa Rari akaunti-inĩ ya Kiambu. Nayo jorua ya mahenya ma marathon ya miaka mĩingĩ Eliud Kipchoge Jumapili ĩno arĩ Bangkok kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ihenya rĩa Amazing Thailand rĩa kilomita 10. Rĩa mũthia Kipchoge ahenyũkire ihenya rĩrĩ ũraihu ũyũ arĩ mĩaka 10 mĩthiru in the Netherlands akĩhũthĩra ndagĩka 28.11. Gĩbarũa kĩnene ihenya-inĩ rĩrĩ rĩa Kipchoge akĩhũthĩka ta barothi ministry-inĩ ya ũgendi ũndũire na mĩthako ya bũrũri wa Thailand. Makĩria ma ateng'eri 35,000 nĩo matanyĩtwo gũkorwo makinyita itemi. Kip acokete kĩharo thutha wa New York City Marathon arĩ karũgendo-inĩ gake ga gũthiĩ na mbere gũtuĩkania itarũ-inĩ itiganĩte cia thĩ. Na muthia kiriboti-inĩ itũ ya mwanya ũmũthĩ kĩrabu kĩa mũthako wa ikabu nĩyo basketball Nairobi City Thunder rita rĩa kerĩ nĩ magatĩte tigiti wa mbĩtĩka cia rigi ya Africa BAL ĩrĩa ĩgathaganio mwaka ũkĩte. Na kuona rĩa mbere mathire ũrohotani ũmwe tu thĩinĩ wa grupu kana makundi-inĩ nĩkĩ rĩu mabatiĩ gũkorwo magĩka wĩharĩrĩi-inĩ wao mbere ya ngucanio ici. Robert wa Maina the center forward arĩ na riboti ĩno ya mwanya. Mbĩtĩka-inĩ ici cia Basketball Africa League nĩ mũtitimũrano ũkoragwo ũrĩ igũrũ makĩria na ũguo timu ya Thunder ĩrabatara wĩigĩrĩrĩki mũnene nĩguo kwambatĩra nginyagia gacũmbĩrĩ. Kũringana na kocha wa Zitex Sparks nĩwe Morris Obiro akiuga arĩ na wĩtĩkio Thunder marĩ na mũthingi mwega wa kũmambatĩria nginyagia gacũmbĩrĩ thengia wa moritũ marĩa makoretwo namo na hau kabere. Job well done, both from the technical bench all the way to the players. This year they are more prepared than last year. They know what it takes to play at the next level, and you could see even the way they played the championship, they played way better than last season. That just tells you that the mentality is different, the preparation is different. Ona kuhana uo Biro arateterithia kuri na makinya ma bata marĩa Thunder irabatara gũtacokia nĩguo kũgacĩra ona makĩria. One major thing that they really need to take care of is their transition defense, which the technical bench that is there is going to work on that. That's no doubt about it. But otherwise, wish them well, and I know that they're going to do better this year. Players are ready, coaches are doing well. The support around it is amazing. Kũringana na kocha wa tene wa Morans niwe Abel Sons augĩte nĩguo Thunder kuma thande wega nĩ irabatara kwandĩkithia athaki erũ na marĩ na makali makĩria ũndũ ũmwe na ũhĩgĩrĩru wa mbĩtĩka cia gĩkĩro gĩkĩ. You have to recruit some guys that have some type of BL experience because playing African basketball is kind
kind of a different thing than just playing our normal basketball that we do. And even if you get a guy from the USA who has not played in Africa, he can't understand the high-level African basketball game. It's not the same. AfroBasket, BAL, World Cup qualifiers, those things need guys with the right experience on the ground because the calls are not the same, the intensity is not the same, the style is not the same. Maya akiuga ona ikiandikithagia athaki erũ no irabatara gutigwo na athaki ayo a tene aria nĩ kanyũi harĩ muthako ũyũ. What Thunder needs to do this season is just get the right guys around them. We need another solid point guard because we don't have that. We need a big man that can help us defensively because that was a lack last year. You can't play the game of basketball without a big man that's going to rim protect. You see it even all the way to the NBA. You can have the greatest team, but they're always going to talk about your inside presence. Who's going to stop the other team from coming for layups all game? Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM tufa wa mathako kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert Wamaina. Thegio center forward. Bamba mwana michezo ugo nĩguo iharo-inĩ gũtarie njata the Super Lady Mugure wa Karuiru. Nĩ tufa wa mathako na Inoro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ni undu wa mohiki macio ndakorwo ndario horo wamo ni kuri matonyo maingi muno makoo magikirwo. Kuri mundu ungikira mugathi haha koragwo na gacuhi gagatuika ni kamuhe allergy. Undu ucio giko ni uhanikagira mundu mugima kimenye no uhanikire mwana. No tuikare kuri indo iria ingikorwo iri friendly ta Pulse, indo ingikorwo ni tucumari no ikorwo iri original na ikorwo iri cia ngeji iria ciagiriire itangithukia ciana. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Moko mewira-ini matume thiini wa thithiririka. Amire yari kwa kĩũria atiriri. No cio tare hakiri. Na ithuĩ tũkiuga atiriri. Nĩ baba. Ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero ngai. Andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma. Rĩu hoka mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo kamwĩra atiriri. Amba wenderio. Ithithi gakenga. Tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde athe kahana njahi. Mserere wakarede wa Deithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wakarede arairaga nginya mahoya. Nĩguo gwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wakarede wa Deithi na Simon Kamonde. Muremi wa ng'ombe cia iria twina ndumiriri njega kuma Unga Farm Care aria maguthondekagira irio cia mahiũ cia Afya Bora. Mena irio cia Afya Bora Dry Cow cia ng'ombe iria ciena ihu, Afya Bora Maziwa cia ng'ombe cia iria, irio cia Afya Bora Joto Plus iria irahotithia ng'ombe ciaku gũkũra irĩ na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ, Afya Bora Ready Block cia tũcaũ ikahe njaũ ciaku hinya igakũra wega nĩ ũndũ wa rũru rwaku rwa rũciũ. Oho mena Afya Bora Maziwa Tele na Afya Bora Ndama nĩ ũndũ wa kũhe njaũ ciaku kiambĩrĩria kĩega igĩkũra. Irio cia Afya Bora nĩ ironekana Grovet ino hakuhĩ nawe. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. It's
big, it's better. It's the November price crash only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanywa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November price crash on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Kabuni ya Royal Media Services gĩcigo mbunge gĩa Tetu ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ nĩ makũharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi oro ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ watho nĩyo Free Legal Camp Jumamothi tarĩki 6 Dithemba kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wamũkĩra ũthũrimi wa mĩrimũ ngũrani ta mĩrimũ ya kanua, maitho, mahĩndĩ, kũheo ndawa, mĩrimũ ya meciria, kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi ona kũrĩ arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706202203. The 2025 Teto Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Teto Honorable Jeffrey Wadeto na anyiti itemi angĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. O tũgĩthiaga na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 10 ya Inoro TV nĩ tũrakũrehera mũgithi mũnene tũgĩcokia ngatho kũrĩ we mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ kwa mĩaka ĩyo 10. Mũgithi ũgakorwo kũrĩa Quave Sound Station Lounge Mwea wagatano gaka gatarĩki 28 mweri wa 11 na rwĩmbo tũkaringithĩrio nĩ Mike Mũrĩmi Wacuka wa Mũcedũ na Chomba Junior. Nĩ ũgoka ũcemania na atangathi aku wendete Joy wa Macharia, DJ Mark George nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore. Atangathi Inoro TV na Inoro FM onao nĩ magekinyia kuo. Nĩ wagatano gaka tarĩki 28 mweri wa 11 harĩa Quave Sound Station Lounge Mwea. Ndũkanatire. Thirĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthirĩrĩkaga matatũ-inĩ no mthirĩrĩ, thoko-inĩ no mthirĩrĩ, jeshi ya nduthi no mthirĩrĩ, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thirĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthirĩrĩka. Etigagane arĩa one mũkami mwega manda kamagĩra rũru nenda kũhoya reke ndo witũ tũre ndokana ndemanie thĩniĩ ta mũrigo wangu umaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo nginya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo andũ. Shesheni ya Buenawe Tokana njĩkanie ta mũhiki ndaikĩtie kuma gĩthũngũri kũrĩa gwĩtagwo kwa Wairĩra anjohagĩrĩra gĩtĩ-inĩ woina nyororo ndathiĩ gĩcoka ngamũrĩrĩra ta kana kumaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo nginya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo andũ. Watima otomaga mũgĩakĩre nongenda mũndũ mandũ muonagĩra mahĩtia ona herithia ndonaga hana mũraika ndamwĩtaga ciugo ciothe irĩndĩ cia kũmũgenia kumaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo nginya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ.
wĩtĩkie ikwegeria ndegeragia mũciĩ nĩndatuĩte itua ĩmbere wĩ mbere ĩna thayũ wĩ sawa ũndũ ũngĩ wa bata wĩcabia ngoro ũndũ ũngĩ wa bata wĩcabia ngoro ya wamaria waniwĩcabia thito ya mũtũrĩre wakwa nawe mũbere bihingũragĩra ikeno cia ngoro ndagũcagũrire gatagatĩ kaingĩ gĩta na andũ aitũ igagũtirika gĩta na andũ aitũ igagũtirika tene tene wendo cabia kwa wĩ goro mũno baby mandiendaga ũkĩnyuma ikuhĩ ũtukũ na mũthenya twĩ kĩndũ kĩmwe ũtukũ na mũthenya twĩ kĩndũ kĩmwe cabia ngoro Shida. Ngoro ndari yakwa gatiuna naguo ũngĩhithĩra kĩrĩa kĩrĩ ngoro ndingĩmenya no hingagĩrĩrio nĩtuaga mĩkwa ũngĩkũingĩra na ta marurume ũngĩkũingĩra na ta marurume hĩndĩ ya mbura mohoyanĩranũkana thũkio nĩ andũ a mũcene arĩa moĩ gũka mĩciĩ-inĩ yao ĩkĩmomoka tangĩ makwĩraga ondige mwendane na matioĩ ndari wendo rĩ ruo na matioĩ ndari wendo rĩ ruo mũno mũno wendo cabia kwa wĩ goro mũno baby mandiendaga ũkĩnyuma ikuhĩ ũtukũ na mũthenya twĩ kĩndũ kĩmwe ũtukũ na mũthenya twĩ kĩndũ kĩmwe cabia ngoro mathiĩ ũngĩkora wendaga kuongererwo ũngĩ mathiĩ ũngĩkora wendaga kuongererwo ũngĩ ngita ya baba nĩ kũguma waya ngita ya baba nĩ kũguma waya nĩguo twaiguithanĩirie Shida. B-U-D-G-E Budge. It's DJ Budge. Ona kabudani twaiguithanĩirie twĩkie maitho na kabere Tonete come kunya kumatore wanini niwega muno muthe masabeki maito mugato ya korea masabeki maito mugato ya korea mwana wakarelirwo no kare Kareliwo no kare kinya mukinyokerie Yeni makinya Oh dore Yeni Nipasya subu kiakae mwariganeiro Nipasya subu kiakae mwariganeiro Serenye bota mere Maria Sialenye bota mere Maria Kei muririkano Neni Maria Mariamu Nesori maindi arama Yodia odie ukinya Bagide bato ine haku
Ketasia maiga mami, mama kivinya, genjera sere, mama kivinya, genjera sere, miaka ya kunea, nega tuikaranie, miaka ya kunea, nega tuikaranie nawe. Kadia pegi darie iria mundu oyaga pini namba yake kana thimo ya mambare ya mundu ainguraga darie na pini kodi oitu na ngoro yake kando ndakwendire na Kenya na tukirikia pini namba ya ngoro yaku ni kuoya kwa darie uingurage oriria nie ndenda. This is DJ Budge. Ndane mura inge mera ngoreria kwanyu ndarie aciari aku na ndwanyu batoke acio magociarire na makinerera mwari ndarie uria tugi nginya ngaiganira wega kando ndakwanire na Kenya na tukirikia epini namba ya ngoro yaku ni kuoya kwa ndarie uingurage oriria nie ndenda. DJ Budge, DJ Budge. Didi ayaku pini namba ya mama Eketu yumera diona toke gotha kamari ndarie ndukana ithe kania karerungu ungigia matoko yareke tunanage keri ndarie kuri gikeno tucie ikwari nando ndakwanire na Kenya na tukirikia epini namba ya ngoro yaku ni kuoya kwa ndarie uingurage oriria nie ndenda. This is DJ Budge. It's DJ Budge. Budge. This is DJ Budge.
ikaamrishwa kila mtu atoe nguo zetu zote wakakusanya, na wakasema tusonge mbele na ngoma. Nikaamrishwa nicheze modoni kivagio. Kila nguo Mwadhani nikikurimemba na tiririkwa na machozi, nikikumbuka vile nilikuwa nimekukifu kwangu, nirudi kwa nyumba yangu na huku wewe unatosheka. Wewe ni usilesi, wewe ni mbesilesi. DJ Buzz. Sitavongeti uambieria Shida alikuwa amebahatika kutoa nguo akabaki na ngoni fadha, na Imanji alikuwa na kitambi akikatika, ilikuwa kama video. Pesa zetu zote wakabeba, manguo zetu wakatutupia kwa sakafu. Tulipoona majambazi wamekwenda, kila mtu aling'ang'ana kuvaa nguo yoyote. DJ Buzz. Yule mzee alikuwa na kitambi, alitafuta ya kuvaa akakosa, mwishowe alivaa mbaika, ilikuwa imebaki bila mwenyewe. Hakuna mtu alipata nguo yake, kama mimi zile nilivaa. Nilipofika kwa nyumba yangu, moja yazo haikuwa ya mwanaume. Hako kanguo kangefanya tukosane na bibi yangu, mama watoto. Hako kanguo kangefanya tukosane na bibi yangu, mama watoto. Alikuwa ameleta shida sana, kwa sababu kananuka marashi, na akasema niwache kumuenjoy. Ujanja wangu umefika mwisho, nafikiria mwenye kuvaa mbaika alikuwa na shinda kuliko mimi. Nafikiria mwenye kuvaa mbaika kwa bibi yake alipata shinda sana. Asante sana. Chagua Newton na Karisha mwana wa Gangara. Ngoma bila nguo. Ngoma bila nguo. Hiyo sasa. Thank you Matukanio, very nice. Twane gererio ne DJ Buzz no bere daeru. Reke tobe tuthie kuria kwa Gikuyu nyundu wa unduire witu. Tugikaga uguo mbeca ciaku changamkia Krisi ciri oho ciringi 10,000 na rikorwo ya thimu yaku muthikiriria uingire kuria kwa *236 *2 Yes. *236 *2 ukorwo kiurio ciuria huthu na hota gukorwo niwe tukunengereria ciringi 10,000 ithaini ritukirikia unduire witu. Yes I *236 Gigiri komishia kushia Christmas cia kuma kwa Inoro FM itagwo changamkia Krisi oyo kana thaa ici ni thaa 5 ina ndagika 35 mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ watu ginotana unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu nigitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya mbu Gikuyu oi jetekeria ngogaithie nguria tiriri kwanyure kuria Githembe na noko Kahumbu niguo na noko Muthithi na ndie kana wa mwathi ni anyitire watariria Kahumbu ni kuga atia ndanyitire no ndu gucokera mbugoti gukiga niguo ti orimo
Ĩtagwo kahumbu na ĩgĩtaũrwo wega rĩ nĩ handũ harĩ ihumbu rĩu ihumbu rĩ nĩ handũ hakĩrĩ tĩri ũgacokanĩrĩrio nĩ Ngai nyene agakĩgĩa na gatũgĩra harĩ igũrũ nĩguo mĩtĩ ya Ngai ĩgakũra ho ta karĩma oneho rĩu nĩ ũmbi wa thĩ irĩma ikĩũmbwo nĩ Ngai nĩ ũmbi wa magegania ma mwene Nyaga na nũyũ wonaga ta gũtarĩ Ngai gũthondeketwo maũndũ ta macio nginya njĩrĩgĩte kuona iria inene hagacoka hakagĩa handũ hate maĩ nĩ kĩrimũ kĩa mũndũ kĩngiuga kana kĩone tondũ nĩ ũgũtheka moko tondũ wa rĩrĩ Benjamin Ngai rĩ noyo taciarirwo nĩguo na noyo takuaga nĩguo na ndaciaraga Ngai rĩ nĩ kĩndũ tũtangĩciria nĩ hinya waimire kũ nĩ wao kana no ndigũkĩigua maithe maitũ mamwĩtaga gĩthuri kĩnene tia maithe maitũ gĩkũyũ gitũ kĩmwĩtaga gĩthuri kĩnene imagination ya athuri arika rĩa ndemiri tondũ nĩguo meciragia ũhoro mũno na mathĩrĩ Ngai ũrĩa hana tondũ no rũrĩrĩ rwa kũrũte rwahoithio mĩhianano thĩinĩ wa ndũrĩrĩ ciothe irĩa irĩ thĩ no ruo rũtarĩ rwamenya mĩhianano na ngwĩciria rwa Isiraeli tondũ naruo nĩ rũrĩ ũngai mũingĩ nĩguo rũrĩrĩ rwitũ Benjamin rĩ rwona mbura nĩ ĩroirarĩ riũa na njata na mweri ciĩkuo na mĩthenya ĩno ĩgoka gũtirana eno egiri hau no mamenyire nĩ kũrĩ na hinya ũngĩ mũnene mũno na hinya ũcio ũkontrolagwo nĩ gĩthuri kĩnene gũtũkĩra gĩthuri kĩu kĩnene kĩariĩ nĩkarĩire igĩtĩ ona ndĩrona kĩbica gĩa gĩthuri gĩkĩ gĩika handũ hakuhĩ na ta matu-inĩ ũguo gĩikarĩte ũguo gĩkĩrorera bũrũri wakĩo gĩoka gĩakinya harĩa kĩrĩma igũrũ rĩ gĩthuri gĩkĩra step 1 2 3 gĩkĩra gĩkũtambũrũkia maitho kũrĩa wone nĩ gĩthuri kĩnene mũno atĩ atambũrũkia guoko ũguo kana aria nĩ ngwa acoka ahĩtũka nĩ heni akinyũkia ikinya ũguo nĩ marurumĩ ndikũiguo na handũ bibilia-inĩ ici nĩ cia Isiraeli irauga atĩrĩrĩ nĩoke twaranĩrie nake onake nĩ aikarire mũno igana irimũ icio nĩ araiterĩgĩte baugire akorwo arĩũkaga na mũthenya ũyũ wethiaga Bible yugaga kinya hema yaniniraga mweri ĩtarĩ yathira ũtheri ũrĩa wa Ngai acerete na ti Ngai hĩndĩ ĩyo wokĩte no njeci yake atũmĩte kũringana na maandĩko ma Bible ũguo Ngai rĩ inyũkwa bana rĩu rĩ wĩtambũrũkie ũũ nĩ irũngũ makungu wa ngũĩ mwĩthaga mbarĩ ya thuũ nyũmba ya kĩbinge mũigua nethaga mbarĩ ya wariũwa nĩguo mũthuri wa rika rĩa Maina marĩa mekagĩra ngotho na nĩ mũthuri mũtonyi na mũbarĩrĩri mũtugo witũ na ũndũire nĩguo ona ũgongoni a rũrĩrĩ rwitũ akiuga nĩ thai thathaia Ngai thai na ngaiga ũnjũke no thiũ ni ũhoro ũcio nĩ mwega rĩu rĩ nĩ weka wega tondũ ũhoro wa imagination rĩ kana ũhoro wa kuonana mweciria rĩ nĩ wangenia mũno tondũ tũkuga ũhoro wa kĩrĩma kĩa njahĩ kĩa mwere kĩrĩma kĩa mwere kĩrĩ mbirũirũ na mũtambũrũko wa Nyandarua kĩrĩma kĩrĩ ihoro nĩ kĩrĩa gĩkũrĩa kĩrĩa nĩ mene Ngai kana nĩ gĩkĩ kĩa Rongonoti kĩrĩa gĩkorwo batarĩ kĩra ihoro mamenye nĩ kũrĩ kĩrĩma ta kĩu na karĩ matũra icio nĩ itoka cia bũrũri wa Gĩkũyũ nĩ itoka cia bũrũri wa Gĩkũyũ iria irangĩrĩte na ikarigĩrĩria rũrĩrĩ na ndũrĩrĩ na tũkaheo bũrũri ũyũ witũ tũkaheo bũthi atĩ tũtihũtaga ũguo mũno aca gwitũ nĩ ithuĩ twaheaga irio mũndũ Gĩkũyũ ũrahũta nĩ amenye cira ona Ngai nĩkĩ ũthũkĩte tondũ na ndiraria ta ndũrĩ kaũnyitwo wega tondũ Mũgĩkũyũ no waheaga ikamba no kabirio ũkabiu nĩ watweta tũrenda guo mũno no waririkana tũtanagũrana na irio citũ nĩ matũragia nyeki yakĩo marĩ ng'ombe nyama nĩ mĩgũkĩmũtũra nĩ gũkũ irakua ng'ombe ciao nĩguo okorwo nĩ mũndũ gwĩtwo mũikamba rĩ ona arehire ũikamba Gĩkũyũ-inĩ nĩ ũndũ wa kiugo ng'aragu ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbarĩ ya Mbu na nĩ ndĩ kamwe cabuno niĩ kĩrorũma nyambo kĩrotherema
Ucio niguo ũndũire witũ. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega biũ o ta ũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega biũ. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare. We warĩkia mĩhang'o yaku rĩ, ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Men njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ndũkĩiganaga nĩwe wekĩrire wendo kĩraka wendo witũ nawe ũgĩcambicũka nĩkĩo yora biũ na yaga mwĩti ĩbui mwendwa coni nĩwe watũmire tũkoiname ibui mwendwa coni nĩ kũrũgĩrĩra ndeto ta maithikiri. Kendiga koroni ndakwire igere mubudho netiga oraga kenya gya susu netawa kendaga igero kerumi ibu imwendwa soni ona hiti ne oe arome neoge ibu imwendwa soni mama mwendwa soni na neoge monaga geshinga ngwatero. Haya DJ Badge. Ekomera idare hare mogumo magikia urine ndagoire wega-ini rĩrĩa wamenire nĩndakendiro ndatigire mwahui ngĩkora igima igu imwendwa soni harĩa yo ikagio tiwe gũaga ibu imwendwa soni mama mwendwa soni na mũikianĩrirwo to ĩmwereri Inoro Muciĩ gwakũ gĩnota ũrĩ gũgĩciara ũruta kĩhĩa gũkũ gwaciarirwo nĩ wendo witũ nĩtuĩka magerio kũrĩa ndaitũra tondũ ndwaheaga aciari akwa gĩtĩo ibu imwendwa soni gwitũ kĩarutana twĩhokete Ngai ibu imwendwa soni gwitũ kĩarutana ngoma itirĩ njagĩrwo mũthenya kĩroko gwathera harĩ mũndũ mwĩtirikanaga na kathaitha Ngai amwongerere matukũ nake nĩwe maitũ witũ gĩtũmi akuire ndakwa mĩeri kenda na ndaigana kũruta mami ajiara nikĩakĩhĩrĩra maire nake kĩoka nyondo cieri mũimũi mami maitũ waithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo kĩhiko na nokĩo ndoimaga thomera hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire kĩmiria gĩthoma cukuru Gakũyũ na Asarĩ ũkagĩra tene ũkandehera ndoro ngambio twetio nĩ mwarimũ no
yakwa ngome mbĩrĩra-inĩ mami we ndũkariganĩra mũihũri mami maitũ wa ithera-ĩ nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ kana kĩondo imana njome mwanake ngũkwĩra atĩ wendo nĩ wendo ũndũmaga mũndũ awe mũkwĩcurie ũndũmaga mũndũ anyue marathoni erute muoyo nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ ũrĩa ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana tiga kũmũte mũikie mũikaranie mahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ ningĩ maikaga megathirange na mĩciĩ yawe tũraga mũgĩrĩrio tucio tirero nĩ akwendete narĩ mwanake onaga hana tawe egũkuona hana gatatũka kĩongo tiga kũmũrega mwanake muoe ona ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana tiga kũmũte mũikie mũikaranie mahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ kaingĩ maikaga megathirange ũi na mĩciĩ yawe tũraga mbugĩrĩrio etagwo DJ Baja mũtukanio very very nice akĩrĩ Friday Tena kiriko miaka mode? Yes, I. Acha tupeane 10,000 hapa. Eni. Mundu efange nacio na ihenya. Eni na mathie na mbere makirikaga kou. Reke tweane ici hahoro riu. Yes. Muthikiriria mbeca ici turaheana. Ni cia kindu gitagwo changamkia. Krisi. Eni uraguthuka hari ugacokia ciuria huthu. Tondu mbeca itithirite no tukuheana ingi. Ukahinya *236 *2 *236 *2 ugacokia ciuria huthu muno na wakorwo ugikorwo kihotanira ciringi 10,000 cia changamkia Krisi. Bas. Yeni. *236 *2 na girethi ni awari akindu. Grace Wanjiro Kamau. Grace Wanjiro Kamau. Yes, I. Na gathi muno neguthio muthi. Ndi muno ni harithagia muno ni ndamenya niki. Na towe ndoni akigia mundu ungi. Na nyoka bide mugia. Nyoks. Nagaria. Ani ndo towe ko. Ndio towe ko thira thimu ino. Akire ndo mahura direct. Sindio na tata ginya joy. Ginya joy kwanza. Joy kwanja nitakumihũthĩrania. No ndio yahinyanagia. Ndio ire. Era munyaka mucie. Muthie na mbere mukiingira kuria gwa *236 *2 wata gukorwo ni gukorwo winner next. Uria tukorwo tukinengera ciringi 10,000 cokia ciuria. Tutigĩtie 10,000 *236 *2 Hora na yaku. Hora na yaku. Asa. Niki. Hora na yaku. Ono hore. Hora na yaku muthi. Ya kihota ningi ukijaga. Sasa ana ndiko kwa ndo itagwo Grace Wanjiro Kamau. Ciringi 10,000. Yes. Okay. Hello. Yes. How are you? I'm very well, thank you. Am I talking to Grace? Yes. Grace Wanjiro Kamau. Oji tagwo Kamode kuma kwa Inoro. Na twihana mundu gwitwo wa Karindi ta mugeithie. Haya. Grace. Yo, mwega muno wa Karindi. Kuhana atia? Ndi mwega fiu ni. Weko. Ndi ha Tigoni. O hari muru. Hari muru. Twagwetera 10,000 cia kindu gitagwo changamkia Krisi. Haya. No ngithikiriria Inoro ni kindu na nduraga kuu na ndirona kindu. Ukirira 10,000 thaa ici Grace witu. Yes. Yes. That is wonderful to hear. Na congratulations to you. Thank you. Geithia andu eri kana atatu makuigue kwa Inoro. Ni
nĩngũgeithia mũthuri wakwa ndarĩ hakuhĩ no nĩekũigua rĩo kũrĩa arĩ ndoro nĩngũmũkinyĩria ũhoro ũcio Kamau wa Kariũki. Nĩngũgeithia mwana wa maitũ wa Chiko wa Mũnyua harĩa Mũthĩga na mũthoni wa Kabinga harĩa Thĩka. Wow. Nĩtwakena nĩ kwaria nawe. Rĩu wĩbange na thigũkũ wega kenia andũ aku. God bless you. Thank you. Asante sana. Thank you. Wow. That's nice. Nice, so nice. Rĩu tũrenda tũcarie ũngĩ ta ũcio. Yes. Another winner. Ndio nĩtũtĩkĩte tũtingĩhũra nenda Inooro. Ĩno nĩ twarĩmwo kũhũthĩra. Ĩno nĩ twarĩmwo kũhũthĩra. Ĩno kũhũthĩra ĩ. Ithuĩ tũĩ nyamũ tũranyita. Ĩno kũgambĩria arĩa atina ĩna batoni nyingĩ. Mbeca cia kĩndũ gĩtagwo Changamkia Krisi mũthikĩrĩria itithirĩte. Tũrenda o nawe ũhane ta mũndũ wĩtagwo Grace ciringi 10,000 na ihenya ingĩra thĩinĩ wa draw. Rĩu haha twambĩrĩria draw ĩno ndĩrĩ na mũndũ ona ũmwe. Yes. It is a fresh draw. Yes, I. Rĩu kuma thaa ici nginya kĩndũ thaa thita-inĩ na nuthu. Angĩkorwo nĩ ũgũthakĩte mbeca icio ciamba ciathiĩ na mũndũ wĩtagwo Grace. Rĩu coka rĩngĩ. Coka werũ wĩyandĩkithie cokia ciũria nyingĩ o ta ũrĩa ũngĩhota. Ririkana gũcokia kĩũria kĩa mbere ndũrarĩhia ona 10 nĩ free of charge. Kuma hau cokia ciũria nyingĩ. O ciũria wacokia kana kĩũria wacokia point cia kũigana rĩmwe ikaingĩra o ũrĩa wĩna point nyingĩ. No ũguo eke yaku ya kuma na mbeca ici irathiĩ yongererekete star 236 star 2 hash. Wĩtagwo gwa Changamkia Krisi kũu mũthikĩrĩria nĩ kwa Inooro. Ũtugwo nĩ ũndũ wa gũtwenda gũtũcagũra gũtũtua ceceni yaku gũithĩrania nginya ceceni ya Inooro FM ũkũnengere mweke wa gũkorwo wĩ mũhotani. Yes, I. Iko sawa? Hau nĩ hega biũ. Tatwĩre ũhoro wa UFAA. Kũrĩa kwa wakarĩndĩ. UFAA. Rĩu angĩkorwo rĩu wĩna indo cianyu ciorire wĩna mũcara rĩngĩ wathire ũkĩaga kũrĩhwo na ũkĩona rĩngĩ kana rĩngĩ warĩ na shares kũrĩa gũgwĩtwo bengi na rĩngĩ nĩ ciathire ũguo nĩ warigirwo ũngĩciruta atĩa warĩ na karaini karĩ na mbeca na nĩ ũrigagwo rĩu ũrĩa ũngĩona mbeca icio ciaku na rĩngĩ mwarĩ na chama inyuĩ atumia nĩ mathiaga chama mũno na nĩ mũrigagwo ũrĩa mũngĩka nĩgetha rĩngĩ kĩama kĩu kĩanyu gĩkĩharagana ũkĩrigwo rĩu ũrĩa mũngĩona mbeca icio cianyu cia chama. Rĩu takĩmenya rĩu nĩ ũkĩte gũtangĩkĩrwo nĩ Unclaimed Financial Assets Authority. Acio nĩ andũ a gũtigĩrĩra nĩ wona indo iria ciaku ciorire ciĩgiĩ mbeca, angĩkorwo wĩna dividends handũ, angĩkorwo wĩna kĩrĩa gĩothe gĩaku kĩorire kĩgiĩ mbeca, mwĩna mũndũ wanyu wa family yanyu nĩ ahurũkire na rĩngĩ nĩ mwamuonaga akiumagara agathiĩ bengi akaruta mbia no nĩ athire akĩhurũka na thiri ĩyo na nĩ muonaga nĩma nĩ kĩndũ akĩngĩteithia family. Hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na mheshimiwa haha maratwĩrire nĩ maraneanire mbia nyingĩ mũno na nĩ makoretwo makĩneana mbeca cigacokana kwa no korwo athĩnĩka na kwĩna mbia cianyu ciĩna thirikari. Rĩu angĩkorwo nĩ ũrathikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno thiĩ harĩa Thĩka Stadium mũkorwo mũkĩonana na andũ acio a UFAA. Ũkorwo nĩ mũndũ wanyu ahurũkire kuwa death certificate, okorwo nĩ kĩama mwarĩ nakĩo atumia athuri kuwa registration certificate na nĩ mũgũtangĩkĩrwo mũkorwo mũkĩnengerwo kĩrĩa gĩkĩanyu. Tiguo akaredi. Very good. Yes. UFAA. Hau ha safeguard. Come si ithatũ na reunite. Safeguard, reunite and Urangania Tiguo akaredi. Ndragu aratangatha tarĩ kũhunjia ũrahunjia. Agĩthio nĩ John Magi. Ndagĩithĩka nĩwe wauga. Wakarende DJ Baja ko sawa hiyo mix ni mofa ya geithiria Kamode Mugoka Joro ndumĩrĩinĩ kũrĩ HSC OGW ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara ndagathenge haha mũtambo-inĩ ũyũ mũhũrani wa Inooro FM nĩ wa Njoki Ngatha ya Subukia nĩ wagĩthio nĩ Sakaranjeru iru wa Kairo nĩ ndageithĩka John Shikegwa Mama Ketaraji Senator Jimmy Kerohe nĩ akũgeithia mũno nĩ ndageithĩka sana Sami Gunya wa Samza Nelza arauga atĩrĩrĩ uthio karutwo ngũcũ magũrũ nĩ ngũthiĩ aracionire rĩ nĩ ngũgĩũka mũnene no rĩu rĩ ndirakĩraga nĩ ngũka na nĩ twakĩarĩtie no rĩu rĩ no itagĩkwĩrira nĩ ngũcĩ nĩ ngũcĩ ti ngũcũ ciĩtagwo ngũcĩ nĩ ndakĩra iratũ rĩrĩa ndakua mĩgogo Sharon mtoto wa mama nĩ akũgeithia mũno Helen Magnesius nĩ ndageithĩka sana na ndũgathome ndũmĩrĩri yandĩkwo ũru
Wetaka guthomera iria ciothe iranumia. Mundu cio tari kuhunjia. Mundu ndenda kumenya haha no uyu uranjithite maikiria. Ni agweta ringi. Ni atari muhiki. Ya? Ni atari muhiki. Oya nani he ungi urani batarite muthuri. Mwene ni muthuri. Ni atari muhiki. Ha ungi urani na batanani. Mwene namba ya riri 0735 ikaria na 980. Imedera asaria. Ni atari muhiki. Ukiri ato ni ati. Ni akwandikira undu. Ni akwandikira undu ningi tare nyone. Acha reke nyone. Ni zaida to higira ithari. Arabe. Ona ni muthuri arakoretwo abatarana agia na batanandi na ndomero kiundu ndiramaka ndiraina ina ndirambia kuhoya andomeire oga video kani ndirambia gwita Ngai na mieu imagine yo ni mundu rakurora uguo akona Ngai tiga ni ngukuania ka DJ ingire nguania Mtoto wa Kiambu ndani ya Winston Studios. Kayo gotora oja betia ginyare natasia kwa wasitire mokinye wekinyage oge dokeria reto oja betia kondo gwa joe oja betia kondo gwa joe tioro uga tioro kore agawega tioro siarie oiganie na wareke thiokagere musara Jose wa Auto Empire in the Volvo shop Volvo noyo dokera kaganari maregeiteke okiumagaria ndeto ciakwa ando netato ndeto cia maeni nendigago ogake umukare nendigago ogake umukare tioro uga tioro mokore ni akore agawega tioro siaye oiganie na areke thokagere musara Twaretie muthikiriria twaretie ona ni ngwikirite yo ni ndirauga ni ndirakuigua na njikirite yo twaretie ni mahinda maguthomera mohoro na muhia wa maina ni thaa thita cia meraho na tugithomagirwo muguthuke kuria kwa *236 *2# thikiria ndo kwaragira ndo tikoiketie microphone na Friday na mood wa weekend 12 p.m. good afternoon Inoro mogene motare Inoro miaraho Mĩaraho mĩega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩrĩra namo na tũkwambĩrĩria kũrĩa Kiambu kũrĩa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto anyũrũrĩtie mũng'ethanĩro thutha wa mwaho wa thirikari kũiyũkia ũhotani mũnene thĩinĩ wa ithurano nini iria iratabanirio mũthenya wa ira. Ruto augĩte atongoria mũng'ethanĩro matirĩ na kĩoneki gĩa gũkinyũkithia bũrũri mĩhang'o-inĩ ya ũthii wa na mbere o tiga gũtũũra matetagia thirikari yake. Kwaragia rĩ itũũra-inĩ rĩa Kamandũra kũrĩa mwena wa Limuru hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ya kwaramia barabara nene ya kuma hau Rironi gũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Mau Summit kaunti-inĩ ya Naikuru. Jana tulikuwa na uchaguzi katika taifa letu la Kenya mdogo, kutoka Mbere mpaka kule Kasipul, kutoka kule Banisa kupitia Baringo mpaka kufika huko Malava. Ni kweli ama si kweli? Kati ya viti 7 ya ubunge na Senate, yote 7 ilishindwa na broad based government. Ni kweli ama si kweli? Mimi niliwaeleza juzi, nyinyi watu wa ukabila,
watu wa chuki, nyinyi ambao watu mnaendesha sijui one time Kasongo na Masigo, hiyo sio sera. Tafuteni sera, na niliwaambia wasipotafuta sera watachelewa. Sasa jana wananchi, mimi niliwapatia ilani, wananchi wamerudia jana. Si wananchi wamepatia hawa majamaa ilani? Wananchi wamewaambia tena jana, tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni agenda. Kama ni one time Kasongo na Masigo, chuma chenu kimotoni, mtaona kivumbi. Tugetigana na icio na kuo kuria mwena wa gicua-ini, atongoria kiama kia ODM ni meraheire uhotani wa muhuraniri wao niwe Ngarama Kombe hari giturwa kia mubunge wa kuria mwena wa Magarini kaunti-ini ya Kilifi. Atongoria acio aria ni hamwe na munini wa mutongoria wa kiama na uria ni gavana wa kuria mwena wa Mombasa Abdul Samad Sharif Nasir maugite uhotani ucio uronania kiama kia ODM no giri na ngumo nene ona thutha wa gikuo kia uria wari mutongoria wa kio Raila Odinga. Hari moimirira macio, Kombe ahotanite na kura 17,909 akirumirwo ni muhuraniri wa giturwa kiu na tigiti wa kiama kia DCP niwe Stanley Kenga na kura 8,907. Francis Madi kuma gicua-ini. It is my utmost pleasure to declare Harrison Ngarama Kombe as the duly elected Member of Parliament for Magarini constituency. Atongoria ngũrani mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria na gũkũngũĩra ũhotani wa Harrison Ngarama Kombe thutha wake kũhotana ithurano nini cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Magarini kaunti ya Kilifi. Kombe egwatĩire ũhotani ũyũ thutha wa kwamũkĩra kura 17,909 akĩrũmĩrĩrwo nĩ Stanley Kenga ũrĩa nĩ mũhũranĩri ũrĩa ũrahũranagĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa DCP na ũrĩa ũregwatĩire kura 8,907. Nichukue nafasi hii nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa safari ndefu tuliyokuwa naye akawa pamoja nasi mpaka kufikia siku ya leo. Pia nichukue nafasi hii nishukuru kila mmoja wetu aliyeshiriki katika safari hii, kizingatia magavana wangu hapa, Gavana Mombasa Abdul Samad Sharif Nasir, Gavana Kilifi County, wabunge wote wa Pwani walioweza kushiriki pamoja nasi, wabunge wote wa Kenya walioweza kushiriki pamoja nasi. Huyo ni gavana wa kaunti ya Kilifi niwe Gideon Maitha Mung'aro. Nataka kuwashukuru sana wananchi wa Magarini kwa kuwa na imani na maneno tulioambia, kuwa na imani na Kombe na hasa pia chama cha ODM ambacho ndio kibali ambacho Mheshimiwa Kombe alisimama nacho. Nataka kuambia kwamba sisi bado tuko imara. Huyo nake ni gavana wa kaunti ya Mombasa niwe Abdul Samad Sharif Nasir na uria nowe munini wa muikariri giti wa kiama kia ODM. For those who doubted ODM, they thought that Baba had gone and so had the party. But they forgot that Baba treated us as seeds. And as seeds that were planted, we were nurtured and we had strong roots, and what has popped up now is a stronger party. Handu-ini ha Inoro FM kuma Magarini kaunti ya Kilifi gũkũ gĩcũa-inĩ niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũtirihĩre kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga na mũndũ ũmwe nĩ akuĩte thutha wa kũgũthwo nĩ rori ĩrĩ ihenya-inĩ itũũra-inĩ rĩa Kathiriko barabara-inĩ ya kuma Kajiji gũthiĩ Kĩmbĩmbĩ kũrĩa mwena wa Mwea. Aikari arĩa mareoneire mũtino ũcio maugite rori ĩyo ĩrarĩ ihenya-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩragũthire mũndũrũme ũcio na kũmũraga hau nĩ morĩtie ahũthĩri a barabara ĩyo kũgĩa na ũmenyereri nĩguo gwĩthema hathara ya mĩtino. Haha na nĩ herĩgĩte gũkuĩra mũndũ o ĩrio ĩno aringĩtwo nĩ bikibiki, na rĩu mũtino wa ũmũthĩ ũrĩa wonekana nĩ mwanake egũkuĩte mũthii na bikibiki. Mũthii nĩ rĩmwe nĩ ngari na nĩ rori, mũthemba wa rori, na nĩ kũra yora. Tuoka nĩ twakora atĩ bara ĩno ya kũthiĩ Kanjinji nĩ ĩtuĩkire ya kũhingwo arĩa marathondeka karabati, na nĩrĩo ngari ciatuĩka cia kũndaivatwo ciothe cierekerio gacĩra gaka gatangĩerekanĩrwo nĩ ngari igĩrĩ kana mũndũ na bikibiki na ngari, na nĩho mũndũ ũcio atuĩka wa kũringĩrwo na atuĩka wa gũkua. Ũguo nĩ tũrehoya thirikari ĩhĩkahĩka ĩno ya kũthiĩ Kanjinji nĩgetha matuĩke ma gwĩkĩra karabati na ihenya nĩgetha mĩtino teno ĩtigecokera rĩngĩ. Nĩ twaigua kĩeha mũno nĩ tondũ mwanake ũyũ nĩ wa area ĩno ya Kathiriko, mwanake ũyũ nĩ mwanake tũĩ, nĩ mwanake ũkoretwo thibitarĩ rĩngĩ no kũringwo nĩ ngari,
na akaunwo kuguru na ugatinio na agatuika wa kugurirwo nginya kuguru kwa artificial uguo twina kieha kingi muno ni tondu mwanake one atuika wa gututiga. Amukira mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 7 mĩaraho ĩno ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi no tana Inoro FM njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moko mewira-inĩ matume thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no si ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkomba rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Nĩ gũikia moko thĩ na kũruta wĩra tũgĩthĩrĩrĩka Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Matatoini, no mthiriri. Thokoini, no mthiriri. Jeshi ya nduthi, no mthiriri. O harĩa hothe wathiĩ, no mwago wa thirĩrĩka. Yo, nyoko ya Jerry, Winston Studios. Indo cia thĩ na itikoima kuo, na cia gũkenia maitho tũrĩ muoyo. Mbeca ti thamaki tuokire gũtega, tũkainũkĩria raika matu-inĩ. Ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire. Yo, nyoko ya Jerry, Winston Studios. Indo cia thĩ na itikoima kuo, na cia gũkenia maitho tũrĩ muoyo. Mbeca ti thamaki tuokire gũtega,
DJ Badge. Gĩkeno gĩaku nĩ kuona gĩthĩnĩka kana wone kĩhoya ũiganĩre na ũngĩigua kĩhoya ndũngĩng'athũka gũtingĩigana no mũndũ na make ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ This is DJ Badge. Niendia ciarĩirwo thingira wa iregi nĩnjũĩ mũrurumo wa mathĩna kwĩiko ndarĩaga kĩgwa ngakoma ndahĩtĩria ũndathiĩ Cabachaina ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Ndaciarĩirwo itũra rĩa mathĩna kaingĩ itangĩhota gũtarĩria tiga nĩ Ngai warĩ mwena wakwa andũ aitũ niĩ ndingĩgĩtũraga niĩ andũ aitũ niĩ ndingĩgĩtũraga rekei tuge Ngai nĩ mũnene nĩatũhotanĩire mbara ciothe mĩkurumĩri kwaga tũringia yarĩ nduma nene ta ya gĩkuũ niĩ yarĩ nduma nene ta ya gĩkuũ Sami na tisamido no kwĩraga aciari akwa nĩ marĩ na wendo thĩna mũnene matiarĩ noti kũrĩa kũnyua monaga na thĩna ndakũrire nĩ kwenda kwa Ngai ndakũrire nĩ kwenda kwa Ngai rekei tuge Ngai nĩ mũnene nĩatũhotanĩire mbara ciothe mĩkurumĩri kwaga tũringia yarĩ nduma nene ta ya gĩkuũ yarĩ nduma nene ta ya gĩkuũ ona ũngĩmũteithia atĩa rũciũ nawe ũgagũcambia anokorerie maũru na ndaririkanaga wega tondũ onago maimwo ndaririkanaga maheo mũndũ wothe onaga maimwo ndonaga maheo ona nĩagaga kuona maingĩ Ngai wake amwĩkĩire ngoro kwĩrirĩria gĩkĩna kĩrekaga thayũ Ngai ekũithanĩra ngoro yakwa iyũre ngatho tũrĩciria nĩ maigana ona ũngĩmũteithia atĩa rũciũ nawe ũgagũcambia anokorerie maũru na ndaririkanaga wega tondũ onago maimwo ndaririkanaga maheo mũndũ wothe onaga maimwo ndonaga maheo ona nĩagaga kuona maingĩ Ngai wake amwĩkĩire ngoro kwĩrirĩria gĩkĩna kĩrekaga thayũ Ngai ekũithanĩra ngoro yakwa iyũre ngatho tũrĩciria nĩ maigana Ngai agwĩkĩire na ndũmonaga watuĩkire mũteti ũtetagia nginya Ngai waku menya kũhota kũrĩa na gũthiĩ bata wega nĩ Ngai kũrĩ maũthagĩra mĩbirano ciana cia Ngai mũndũ wothe onaga maimwo ndonaga maheo ona nĩagaga kuona maingĩ Ngai wake amwĩkĩire ngoro kwĩrirĩria gĩkĩna kĩrekaga thayũ Ngai ekũithanĩra ngoro yakwa iyũre ngatho
rũciũ kumono cindacicokia kũrĩ we ngoro yaku ĩrakinyĩte mbeca wari itũũra-inĩ rĩrĩa rĩkorwo nĩ hinya gucakona ndĩrehokete Jehova ndĩrarĩ wa kũringĩkĩra werũ-inĩ nĩkĩo nguoya kamwekera kangũgoce amu nĩ manene marĩa ũnjĩkĩte nĩũhete mwĩhoko wakwa na rũciũ kumono cindacicokia kũrĩ we Rushi wote vinaotaka DJ Batch etagwo DJ Baja mwago wathĩrĩrĩka kũrahire mũtumia gatagire no ngithie mũthundũri wa mwĩhoko arĩ muoyo nĩkĩo nguoya kamwekera kangũgoce amu nĩ manene marĩa ũnjĩkĩte nĩũhete mwĩhoko wakwa na rũciũ kumono cindacicokia kũrĩ we asante sana DJ Baja ũkũnyitĩra hau o hanini tu no nĩ mwageithio sana nĩ mwĩtagwo Kĩũri wa Rubena arĩ mũcoro kana arĩ mũcorui kũndũ gwĩtagwo mũno ndĩra nĩ wa mũkũngi kĩnangobu asante sana hi Kamonde ni Esther Kamonde mũsalimiwa na Esther Nimesalimika sana indo ciothe tũgacitiga gũkũ thĩ gĩkonyore no aratarĩra Karis kura gĩkonyore ndurumeni yake rĩ Jaful oi ndurumeni itũ rĩ oi what happened tamenya ndurumeni ya gĩkonyore ndĩno tutige indeto icio tutige indeto cia kũrĩa mbona konina kuma unasikia chungu gĩkonyore arĩa hage tũtarĩra kura cia Karis na aratwĩra atĩ athima atĩ nĩ arona andũ ai ndanona wega kwa mambo we mũtambo-inĩ baba kũhana atĩa ndenda kũria atĩrĩrĩ ndurumeni rĩ wagire gũka wĩra nĩkĩ Nitakĩrĩ mwandĩke okay Nitakĩrĩ mwandĩke itirĩ ndĩmwandĩkĩte coka ũnjĩre atĩrĩrĩ ndurumeni ciaku cia gũtarĩra Newton Karis kura no ũratara ngwĩciria he mũndũ wekĩrĩte ngima thĩinĩ ndurumeni-inĩ ndurumeni-inĩ ciakwa ai tigo ikari wega mũnene rĩrĩa ndonaga nĩ one time tigo ikari wega mũnene rĩu wa mũthende nake rĩ atumia nĩ maratũherire ngero nĩkĩ no niĩ ndũĩ ndĩrafocus na Gachagua my dad we ũrafocus na dad no rĩu ĩrarĩ strategy tũrarĩ nayo nĩgetha meciria nĩ macinda na Waswahili walisema asiyekubali kushinda si mshindani rĩu matigo focus na harĩa gabere no ndũkĩũĩ rĩu discipline tũrakĩoire nginya Narok atumia nĩkĩ marekire ambere atumia mbere rĩ ndĩ mareciririe mathura wa mũthende o mũndũ nĩ akũheo ngiri na mũkondoro karĩguo marerĩtwo marĩrĩire kũmaũria kana no marivasi ta M-Pesa iya kura marivasi kura no rĩu it's too late it's too late nĩ sawa nĩ ũguo no rĩu nĩ ndĩrabanga na kĩngĩcokero iya tondũ mbere yothe ĩngĩtarwo rĩ andũ acio nĩ ngiri 9 othe rĩu nĩ ũroka no rĩu kura ngiri 16 rĩ nona hau hena andũ nginya Turukana ona no kũratuĩka matiumĩrĩte wega ndĩaĩciu nĩ tũmaĩ ndĩrekĩrwo tondũ ndĩrambete nĩ ũraigĩrĩire ndĩraigĩrĩire kichwa ũraigĩrĩire mwena wa Karis mbeca cigana ndaigĩrĩire ngiri 200 ona ndĩrakombithĩtio nĩ Kamau wa Tutu ayaĩ rĩu nona rĩu thimũ ciake ndirora tondũ ndĩrarĩ ndĩmũcokerie
na igana iguru. Ngiri magana merĩ na thoguo rĩ. Ngiri magana merĩ ndwĩre mũthea kũnengereire to iria cia cai mũnene. Yes, kidole sambusa. Nĩ sawa, rĩu inyuĩ rĩ. Gwenda mwĩre mũngĩona kama wandu tu arĩa Stanley Haben mũmwĩre atĩrĩrĩ. Wakahe mũndũ ũrathiĩrĩire kwa andũ ago. Nĩwe mũndũ mũgombaĩ. Ngara tarĩte kura gũkũ na ndurumeni icio ciake. Etũraganga atĩ gakorwo ngita wa mũthende. Sorry. Ngita. Kũingana ũrĩa mũndũ nĩ gũkũ nenda-inĩ kũingana ũrĩa kũrandĩkwo rĩ na ũrĩa mũndũ nĩ wamenya nĩ he ũndũ ũroraga ũrĩa andũ marauga nenda-inĩ ũrĩa andũ marauga nenda-inĩ gũthũkĩrĩria mwena ũyũ tũkaigua 2027 niĩ no aca Ngai nĩ arũgame na andũ ake ũngĩkorwo nĩ kamwe tu na niĩ kwenja ngoro nĩ nyina manu rĩ nĩ ngoro yakwa nĩ nyina manu yani gĩa turu ũraigua biũ no menya mũndũ na ndũrĩ wa mbere na ndirĩ wa mbere ndi wa Nyandarua na gũtirarĩ ona kĩthurano na kũu no ũndũ ũcio wa mbere manie ndũndairie toro niĩ tũrakĩhĩtanĩtie na mama ndirenda gũkoma ndĩrenda mũtare kura ndĩrenda tũtare kura we ona ndoĩ nĩ ndũ icio irathiĩ na mbere anjũragia wa mũthende nĩkũ ngamwaya wa mũthende nĩ mũndũ mbere rahanaga ta igũrũ tũrĩ mbere arĩ ngoro-inĩ itũ na rahana tarĩ national election na mũrarĩ sure nĩ rĩu nĩ he maũndũ ũrona gũtirĩ gũtindana nĩ kuoya rũcinĩ no angĩkorwo hati burĩki no Ngai ndakanareke tũkore nĩ chungu niĩ ona ngĩrĩrire rũcinĩ nĩndĩrire agĩthaiga wa cai rĩ matiranyitĩka anyway Odo no kahora pole pole. We go, let's go. Changamkia Chris muthikiriria mambura ma Christmas. Mabereirie tene guku kwa Inoro FM ndena kiuria kuri we muthikiriria. Hihi no ithiranitie kumenya ceceni ya Inoro FM mahindini maya ma Christmas. Inoro FM maneto kurehire kihitahitano igachangamkia Chris haria wina mweke wa kwihotanira o muthenya thiini wa tabara cito ciothe. Wina mweke mwega wa kuma na mbeca farifari yani makiri ma mbeca acokia ciuria huthu ciĩgie ceceni ya Inoro FM kuingira thiini wa kihitahitano igwa kenyeri ni ndikeigua ngaigua ni kia mata igwa ni kia mata biu kuingira thiini wa kihitahitano giki ni uhuthu makiria kuria kirera batara no thimu yaku tu uhure *236 *2#. Yes. Cokia ciuria wingie thiini wa draw we otanire mbeca tatu tigetie ndagika riri thaa thita na 25 no ikihanda thaa thita na ndagika 50 ndagika 25 iroka hena muhotani umwe tukunengera ciringi 10,000 no korwo niwe muthikiriria harika kundu kahuthie ndukamairirie every minute kana a minute can save a man. Yes a star mwena ucio ona hoya mundu thimu hau mwire we thake kana hoye mukuru thimu hau Taira ndaigure mutumia agikena na mwana guthakite na thimu we mwana wake guthakite tugaciana no iteithie mundu *236 *2#. Leo ni ugakorwo kiingira na nirageithio ni Njoki Murigi ndabesalimika na mwarimu twathomithagia nake witagwo Virginia wa Mwangi hau make hau kururire mwarimu my fellow teacher Virginia wa Mwangi ni twageithika sana na riu ni athomithagia kuria Naivasha we no ndungeigua riu weciragia no aria mangiuma chogoria mangithomithia Virginia wa Mwangi Ngai witu akurathime muno ogethie na mbere gutungatira ciana no gicithomithia cigatuika mandagitari na maroya na niwageithia ni Susan Kife kigeithike icio ndageithika na cia mau san na Mase Kariuki na mundu gwitwo Njoki Murigi na mundu gwitwo Esther Du na mundu gwitwo Olivia Kefas na Esther Karanja warairo gwa Kairo na muratonge witwo gwitwo Recho Jenga from Iraq Baghdad. Thank you kama ukarabi mukuru wega tanga ni thwathikiriirie Esther Thathikana Rasagala Solomon Kimani Wanyina wa Dishon kundu gwitagwo rwa Nyambo kinyake na Ngofu onake no ithui athikiriirie ndikore gwa 22989 yes nwageithio ni wakarinde geithia kamode na
Nĩ Ronje kuma Siakago mwena wa mbere. Kugeithĩka. Kugeithĩka. Aga nĩtũ kwa bora speaker. Ronje nĩ mwagwithia njeti. Mwangi wa dawa Subukia mtarajiwa MC, asante sana. Wakarede kamode na DJ Baja na wapata loud and clear itako kuhora wa moya. Mwangi dawa Subukia mtarajiwa MCA nwageithio Jafula, asante sana. Joki Murigi Gwede teta nyama choma, I love you too. Ndiera. Amesema good morning Wakarende, today you look beautiful. Ni Joki Murigi Gwede teta nyama choma, I love you too Joki, thank you. Yes. Ni sawa Joki Murigi. Ona mweta wa Michael Degwa aka waru kuma farafara-ine rugurwa muti nyama shakini ya kugeithia muno. UFAA muthikiriria. Yes. Itagwo Unclaimed Financial Assets Authority. Rũhonge rwa thirikari muthikiriria kiria rwikaga ni gutigirira ati ringi hebesha mwatigeirwo ni andu anyu either makihuruka kama toire ruraya na no wende ku access besha icio no thie kundu gwitagwo mwena wa theka umuthi ni Friday meko uma kurikio muthi kuma thaa 2 oginya thaa 11 na ikorwo wathie kou eko ni mbeca cia kure ikoragwo M-Pesa andu menyaga uri ungi access ringi mwari na chama kana shares mwagurite handu na no mwenda ituo mbeca Unclaimed Financial Assets Authority mehani gwo gutigirira ogwo eko ndungita guthie kundu gwitagwo thika na ikorwo igira thimu-ini yaku hure *361# ote ku access portal yao ogwo tu no mwone online www.ufaa.go.ke ohora makiria ko guothe ni ukumona na twauga umuthi ungithie mwena wa Thika haria Thika Stadium ni ukumakora hau reke maguteithie no ko ni mami wanyu wa gutigeire kanyamu no ko ni muthe wa gutigeire kanyamu your sister your brother na no wende ukorokio na mbeca icio ndugithie kundu gwitagwo mwena wa Zeka. Yes, na ni gukorwo gitangikirwo. Hi Wakarena Kamonde, today is my birthday from 3rd floor to 4th floor. Ne kama UKJ Wagere. Happy birthday. Yes, happy birthday brother. Na 4th floor ikubambe. Sindio. Jathimane kudogotago Ruby za flyover. Rageithia mutonga wa taxes choma kana Texas choma mwena wa Naikuru. Icio turathoma cie kuria gwa 22989 na nyingi muno. Na tuguthie tugicitamburaga pole. Yes. Na tuauga kuria kwa Unclaimed Financial Assets Authority. Hanya tithika muthikiriria ruhonge rwa thirikari gwa gweterwo mbeca ti kuingi handu rerwo gira ukoteithike kuti kuingi mwena wa Thika umuthi nginya thaa 11 meha gutigirira ati mbeca icio tuga watigeirwo kana wari na shares kana ringi mwari na chama mutimenya gore mugia mbeca icio kuwa gibande giaku eko ni mbeca ciaku aikoro ni mundu wanyu wahurukire kuwa kindu gitagwo death certificate eko ni kiama mwena kio kuwa kindu gitagwo certificate of registration na nyogothio uteithike mwena wa Thika nyundu wa Unclaimed Financial Assets Authority na tugwa githie kuria kwa www.ufaa.go.ke ni ukumona 361 thimu-ini yaku uka access portal ya UFAA. Hau akirehega. Tumemaliza? Hapo tumemaliza. Turudi kwa DJ kidogo tumeze mate. Na DJ kidogo ndio turudi kwa My Mobi. Nakuja kuambia story ya My Mobi msikilizaji. Yes. In the meantime mandagika itu tigetie dakika ta sigana ogwo dakika ta 20 ugo in fact dakika 19 tukunegera mbeca cia kindu gitagwo changamkia Chris iguthoka mwena ucio *236 *2 *236 *2 DJ Bye.
ciana cia Isiraeli ndũmĩra mũndũ toro tũmĩire Musa ole umatuko matanathiaria ũgĩkũmbania maĩndĩ makwa nĩnjũĩ ndokire njara ũguo nĩnjũĩ mani wa maragĩria no kamera kĩrĩa B-U-D-G-E Badge Kĩrĩa gĩkunyariraga mũkĩona kĩ
gũtũra ndagĩrĩirio gũkua nĩ kwendwo ndendirwo ngĩrekerwo mehia gĩkirĩrĩrio waganu wakwa wothe ngiuga ndarĩ mwega ũũ no kwĩhenia nĩ tha ndaiguĩrĩirwo nĩ mũtharabainĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire Kalvari mũtharabainĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire kĩndũ gĩothe kĩega nĩ kĩrĩ thogora nĩkĩnogagĩrwo nĩkĩo muoyo wakwa waitĩirwo thakame mũndũ tarĩ wehia kĩambwo mũtĩ-inĩ mwana wa rwendo Ngai akĩreka kue ingiuga ndarĩ mwega kũu no kwĩhenia nĩ tha ndaiguĩrĩirwo nĩ mũtharabainĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire Kalvari mũtharabainĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire Ngai wakwa ũkĩatũra hĩndĩ ya mukwa kwa maciraga Ngai wakwa ũkĩgarũrania mũhatũri Ngai wakwa wanatũra mũhatũri Ngai wakwa nĩguo ndagũtua ndanagũmirwo nĩ mathirĩ Ngai wakwa ũkĩatũra hĩndĩ yothe hingagĩra ngarĩra nĩwokire ũkĩngiria maithori mũhatũri Ngai wakwa wanatũra mũhatũri Ngai wakwa nĩguo ndagũtua ũyũ nĩ mũtumia ndũire nyendaga kwe rũgano rwake rĩtwa rĩake etagwo Lea mũka mũkũrũ wa mũndũ wetagwo Jakubu nake ikĩone Jakubu tikwendana tũrĩa nĩ kũringanĩrĩrio ningĩ ũrĩa wetagwo Labani magĩathĩkĩra ũndũire nĩ kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai wendo wa andũ ndũngĩkũigana rĩrĩa ũrathingata kwendagwo nĩ Ngai na rĩrĩa ũracaria kwendwo ũcaragia kwendagwo nĩ Ngai Baza DJ Baja mutukanio very nice kipindi cha lala salama ndutha mugwanja muthikiririe tigetie dakika 13 Magaithio ni Joy wa Macharia. Nĩndageithĩka sana. Aroria kama tutashinda gospel tumwambie hili lisala mwisho tunakuwa tumeokoka sisi. Hiyo jina utatuimbia kesho. Mambo ya jamba tunakuja kesho utupe mambo ya jamba na thayo. Ndagorira ndio ndiathomagira chokoria. Wewe sema jamba. Jamba. Haya mambo ya jamba utatupea kesho. Na haledo kiuga jamba. Kesho tutakuja pale Roiro. Pale Roiro. Tutakuja pale Loilo pale utuimbia jamba na nini na thayo. Kesho tunakuja tukuona ukitajirika kwa macho yetu. Tugoka kwirorera rucio ugitonga maitho-ini maitu. Kondo gwetagwo Ashaki Garden. Kuri Aruiro nikuo tugakorwo. Tugithie kunyitirira riri. Na kwena aini aingĩ muno Magai.
Ani Joy, lakini afuna Joy bado nakuanga ameomoka. Bado nikaomoka tu. Haitaji hata kufanya event ati ndio aomoke. Nikaomoka tu. Nakuanga tu ameomoka. Unaona anga kuna bahati yako kadeni. Kuna gari ngapi wewe? 3. Gari ngapi? Akona gari 3. Kama mteti. Yani Joy anakaa mteti. Nikamdosi. Adoketua. Unaona kana ingia tu na hiki leo, kesho kana ingia mpaka na kigari kingine kakiwa hapo ndani ni kama katoi. Unakauliza, "Ai hapo unatosheaje wewe?" Hapo ndani. Ati mpaka kakiangalia mbele lazima kamshe kitu. Unajua kana kuanga tu ka humble. Shida ni atiwezi kubaia lunch. Akaezi. Hata too much. Lakini mimi kama ni spoil siku nyingine. Kifika kwa mandawa. Ulikuwa si mandawa, madawa. Achana mimi wewe. Usiseme mandawa. Ukifika kwa mandawa. Joy kanaweza kumaliza. Mandawa lakini. Joy kanaweza kumaliza na mandawa. Jamba mandawa. Kesho tunakunja. Bando. Kesho tunakunja. Bando Joy tutajamalizana na wewe. Kesho sio chogoria. Wewe ndio chogoria. Sisi tuliambiwa tusemange njamba. Ade mwambie DJ azime ngoma muimbe basi ama mnyamaze ngoma iendelee. Choose one, atakuwa na ubaya. Tile nao no kugeria kuina. Like moda unakuanga na sauti ya kuimba. Bas. Na ongiara uga tohorie. Ona thina ndungigania ndungikenia andu othe. Ni kweli wauga utwire horo wa my mobi. Nigetha mundu wothe ngikorwo ni wandikitwo wira ni thirikari utige gutugwa ku wega. Ni tondu ni kuri hindi mundu akinyagirwo ni ihinda ria kuriha nyumba mucara utaumite ringi ugakorwo ni wanyitwo ni ibataro ria hinahi ringi mwana ni arwara na mucara ndumite ugakorwo ni urabatara mbeca cia gutangikira ibataro riaku ria kimbeca ria hinahi riu angikorwo wandikitwo wira ni thirikari tega gutugwa ku wega ni tondu turenda gubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro riaku ria kimbeca ria hinahi kugerera MyMobi. MyMobi tamenya ni utungata mweru aruti wira thirikari wa kuigwatira ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 thimu-ini ya guoko gwaku oro uguo na ihenya na riwa na mituki takimenya gutire maratathi referrals ya turabatara nigetha ukorwo keo ngombo urabatara o gukorwo na thimu yaku peke yake mbeca ikaingira thimu-ini yaku tamenya ni uraheo ngombo ya hina hiya nginyagia ciringi 20,000 na marihi ma ngombo yaku magakorwo me mahuthie wega muno ni tondu irarengwo mucara-ini waku a mweri uria urumirire kwiyandikithia nigetha ukorwo kiheo ngombo ya hina hiya ya MyMobi Save Emergency loan urabatara kuhura *531# no kiyandikithia rungu rwa ndagika o imwe peke yake ugetio ritwa riaku namba ya wira-ini payroll number kana ugetio namba ya gibande gia bururi no kiyandikithia warikia kwiyandikithia mbeca igakorwo ikiingira thimu-ini yaku thutha wa mathaa 24 tamenya MyMobi ni raiga thiri ciaku urabatara no kuhinya *531# ugakorwo ugisotwo ugakorwo wi sorted na MyMobi. MyMobi quick cash bila drama uko sorted. Mugwanja muthikiririe tigetie ndagika 13 guku ni kwa Inoro. Good afternoon. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana. Mweri-ini wa Dithemba uri munyiti ugeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar wina dora 1,385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wicanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Souq Waqif. Wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, nĩ ndagĩka 11 ciatigara tũthiĩ ithaa rĩa thaa 7 na hamwe na mohoro marĩa tũgũkũrehera nĩ atĩ Mũgathe Ruto nĩ arugũrĩtie tabarĩra ya kwaramia barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit na arauga gũkinyagia mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ ũngĩ nĩ gũkorwo ikinyĩte mwena wa Girigiri.
Kimwana kimwe kirakoretwo kiarua gucinwa na mai mahiũ kũrĩa mwena wa Magumu kina Ngofu na gutigwo na nguraro njũru na nja ya bũrũri andũ 90 kũragwo nĩ mũiyũro wa kĩguũ bũrũri-inĩ wa Indonesia. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ nĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank. We are you. Uri andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket hakuhe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. G-Nice na Nice niguo tũrageithĩka twagaithio rĩu gwakinya nĩ ngima mũcamo mwega mũtu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea nĩ mũtu ũthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene wĩna vitamins na minerals na ũrendio na thogora mũbacĩrĩre. Oho mena mũcere wa Pure Pishori wĩna mũcamo mwega nĩguo tũkũhinyĩrie maingĩ megiĩ mũtu wa ngima wa Nice Extra na mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa Pure Pishori. Nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria kipindi cha lala salama lala DJ Badge ndagika imwe peke yake riu niguo tukorwo tukiuga bye bye 1 minute na mugwanja muthikiririe tigetie ndagika kenda peke yake. Good afternoon. DJ Badge, tupatie namba yako DJ. Ndio tukuite ma event, ma gigs. Kama leo nono mothi. Inoro TV, Inoro FM mogithi wa mothi. Beko ndugwita wa Mwea. Yes. Akoni kwa turete thaa ici. Haria Quiv Sound Station Lounge mwena wa Mwea. All the way kumathi na ashara ni mwago. Aini aikumuremikana wa Mnyororo, washuka wa Mozedo na Joba Junior. Joy wa macharia kama kawaida, mwitagwo DJ Mac George msapere nyodo wa gotongoria mugithi. MC wa igongona ni Giko Nyore atagathi Inoro FM, Inoro TV makorwo mekinyetie kuo. Today kunetwa tulikuwa turorete mwitagwo Quiv Sound Station Lounge mwena wa Mwea, Inoro TV at 10. Na ubatie wongagirirwo hau. Nie. Wongagirirwo hau hakugweta aria magakorwo kuo. We akiri Master Ted. Master Ted. Mugithi o wothe. Onginya ngithie. Akinya mbere ya Joy. Stress. Ndĩrenda gũthiĩ Mwea ũmũthĩ mugithi. Rũciũ nĩ acaki mugithi. Then Sunday tũgathiĩ Ihũra Ihũra Stadium. Nĩ ũndũ wa kũgeba Karanja MC. So nĩ wona. Na Saturday ego kutia mondo. Na Monday. Kutia mondo. Monday ego kiroko. Ngai. Tuwe namba yaku baji. Namba yako ya thimu ni 0715 862131
0715 tuheregerea mwisho 0715 862131. Thank you. Asante tako DJ Badge. Eko wina kirafu gyaku wina uhiki wina uthoni wina handu enda guthakirwo rwimbo. Umesikia ameiva. Ameiva kabisa. Hena mundu reto Naomi Wangari Kiama. Yes. Naomi Wangari Kiama niwamuona? Yes. Shiringi 10,000 cia kundu gwitagwo Changamkia Krisi. Yes. Mbeca ici tithirite muturini agoka nacio Joy wa Macharia ario nacio cietagwo kwa Changamkia Krisi *236 *2#. Endelea kucheza na kujibu maswali hayo mboga tena sana. Emo simu rajira atiriri. Tika gikonyera ni agwitite kuria gwitwo Makavira tariki 5. Tariki 5 na nikibukitwo muno ma MC gikonyore ndirauga ni urefite akiuga ati kibukitwo December yo ati mweri 5 gyako kuria Makavira resort next week. Aya ni next week. Magakoma makimihingura. Makavira. Makavira. Makavira kaya higira. Kuri open. Ati nene muno. Na Makavira maundu maria wikite kure. Riu nikuo tugakona na njira tugathie na haya wena rugano rwa nginya Makavira kwa muthuri mwezi mwetagwo Macigo. Macigo riu ajira no aranjira njuria ko konyerenda gwitite ri no urakuria Macigo. Macigo Charles Macigo. He's my friend. He's your friend. Ajira ko konyerenda gwitite ri tugathie kwina mburi yaku na kugo akao nginya na gathewa akana na weekend yake hamugithi ni Makavira riu ninge no maka we torira Eso samani yako. Ai ndio murata kwita Frederick's Interiors by the way. Thank you. Yes, asante sana. Dugata gai muturi wa muiro. Karibu sana. Asante ndio na huru. Ndiye mwega. Ndakena niko kuona. Ndoka tuhoe tukiugira horo mweri wa November. God has been great. He has been faithful. Amen. Faithful. Yes. Akwatwa mwehoke kuma undu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe. Ni microphone urareka nao. Tara. Ngukerige tunane tekia boko. Ndakondera wakarindi atiriri muturi. Muromere acio ni ng'aragu iriku iyo. Kana ire ya nduire. Ndakondera wakarindi atiriri. Tondu ni gwiko na mugithi ithiagwo njari. Ni tuko na mention ire. Gukiandikwo andu aria meguthie ri. Ndakanage kwandikwo hau. To ndatiraga. Na mugithi. Wothe bata arathi wa. Ndaiguire handu nginya arathiite ni tondu wa rucio tuko. Na marakururania mari handu eri. Ndatigire marakururania mari handu eri marathie. Maroya wingo. Mucokere wake ri maroya wingo. Aya, mucokere urari atia? Mucokere wake ri andinaririo. Na Jeff munene kwenda kuhoya ruthai. Nyondo wa mugithi wa Thayo Night. Jeff yakwira atia? Mama. Ugoka hutia mundu mara moja. Mucokere wake arakiri hau. Ati ni bino agathie we ni endete maundu macio. Agwiciria ni agwikirwo kimera gia kinya hari. No acokagia ngatho by the way. Nyona hindi ya kwanza ndaigua gweta Makavira ri. Ngwenda gakire. Ni tondu uhoro wayo ukiandikwo. Ni akopatia founder. We ni hindi uramenya we. Ithuĩ twamenyete tene na tũgĩkira. Waigire hĩndĩ mũtigaire ndemethiĩre atĩ ndeto iria twaririe gatũnyi. Ũyũ amenyaga okĩo na mwene kĩo. Maũndũ marĩa ekeire ndemethiĩte atĩ ndeto iria twaririe gatũnyi. Auga Makavira na nĩakĩmaka no githarĩ. Thikĩria reke tũonane rũciũ hutia mũndũ. In the meantime ũmũthĩ tũthiĩ Mwea rũciũ nĩ Thayo Night weekend yagĩrĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Tũgĩtũrĩre. Tũhũthĩre indo. Igora stadium. Tutore. Tigana nani. Tutore. Tutakarie.